mekire o wega na ningi ni mari na facilities ya guteithiriria aria mari na mawathe. Cera branch ni sito guothe bururi-ini. All Kalau turi Jamaa Building Market Street. Naivasha turi Chotara Road. Nyahururu nakuo turi barabara-ini ya Gilgil kungethanira na Main Stage. Naikuru turi barabara-ini ya Oginga Odinga Road. Kuhoro makiria hutuhorere thimo namba 0723 560 311. Jamaa Supermarket, duka letu. Nĩ thaa inya na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College tũkera arutwo arĩa matarĩ maraingĩra college karibuni nyore kothi cia moko ta plumbing, journalism, cabin crew na certified nursing assistant kana caregiver. Training nĩ quality na tũgethera arutwo aitũ attachment. Twĩna hostel nĩ ũndũ wa mũrutwo waku kũraihu na ciĩna ũgitĩri mũiganu. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, Horathimo 0707 490 390. Mirago yothe uri muhingurire guku Petans Driving School. Toroiga karibuni nyote Petans. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Nirakohe mweke wa guthomera driving gari nene, nini, turera, lori, PSV matatu, boda agekorwo nduri na besha jiganu cia kuriha. Petans Usalama Foundation niraguteithiriria kuriha kuhitukira partial sponsorship. Kumenya maigi megie karibuni nyote Petans. Ikala mitambo-ini ya Kameme kayo kamoinge Kameme. Ere wona watumira maguta ma Shell Fuel Save. Ere riu ne njagana ikagerithio makiria. Urathie kilomita 15 makiria o itangi. Yani iyo ne wiki ngima ya gutwara ciana cukuru. Thikũ 2 makiria cia guthie wira na thikũ 3 makiria cia kumagara. Thie makiria gukira hau kabere. Wona watumira the new Shell Fuel Save. Ere thondeketwo na ikagacĩrithio makiria. Riu kou ne kuo guthie kunene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Nĩ thaa inya na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Toto
Nini kiura ina? Jetereire thubu. Tueteire thubu. Ini, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matinginengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwa kuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoy. Nĩjũĩ nĩndaĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Classifies. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa tũira wĩrirĩrie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na tũgacitua ahũri a biacara megatũ ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Kenerera hostacĩrĩre na igeranio iria hetũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September na October mwaka ũyũ. Twĩkaratina town, ũhoro makĩria hũra 0726 507-444 kana ũcere rũrenda-inĩ www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners. Gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ agatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩũtuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo yake marĩ yaku nawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra wewoanĩtio nĩ mĩnyororo ya thĩna roho wa Ngai aroiga nĩakũmĩtuanga kũrĩa gũkiru ihoru nĩ gũkuo ngemi o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ
kinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira ino ni ndumiriri umete matune ni kuri nondu mweru Ngai arenda gwika utuko wa mathina ukiria guthira naguo mwihoko waku riu ni mwethuku onawe ugaga iguru niria gukiriire Jehova roigare ugetige kumaka niamukerero giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira onawe ugaga iguru niria gukiriire Jehova roigare ugetige kumaka niamukerero giaku nigikinyu iguru kunyamarika gwaku gukamukinyira Hihi no wende gutwikandira bamukinyaniro oka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utwikerere vajorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town Goigwa Keno witeithie Makongeni Kiganjo na Kamakis no turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei vashirire tuhurire thimu muthi 0707 595676 kana tusherere campus-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town niguo gutwika nguthi wifundithie na jorua Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans our weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Hihi nĩũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrehe deposit balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke ũhoro makĩria hũra 0707156813. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavashi wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrekanua ĩrĩo ndanĩ cama, nayo chavashi ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũwega na ĩkororwa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wetie mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Mebitine kiuraina ina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũria ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩũkanagererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy. Nĩjũĩ nĩ ndaĩtirie mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Ngai amũnjĩra akariganĩrwo. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Irĩma-inĩ karĩera na kokwagira ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani
Neithwa cio kagema, Gitugu, Kanyenyaine, Kibutha, Githiga, Kahingai, Tuthu, Kiruri, Karurumo, Wanjerere, Kihoya, kuri Bonathi kana gutari, maroiga mutambo no kameme kayuka muingi. Mebitine kiurainaina. Njetereire thubu. Atueteire thubu. Ini, niguo kwina heho guku. Ai, ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Munengere ya 50 ni kuri hande hiyo. Muikari wa Nyeri Town na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemania na team Shanjamoka imwe kwemwe kuma Nyeri Town niukanagererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho ni ugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoy. Nejoe daetirie Mondo ne wa kuriganirwo Gaya mjera akariganirwo. Nĩ gatano gaka imwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio nĩ mutu wa Spencer Premium. Ona moragia Ngai Kore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ wewe candidate ya irathimo cia Ngai Wiritu weciragia atĩ nĩũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtigani ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe candidate ya irathimo cia Ngai wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Maito wanyuaragia ukahikania rĩ na rĩo kĩmũtuo rĩhethire wa gũciarwo ũtanatuĩka gĩbogoyo we nĩũkũgĩa na mũndũ ona we ũtuĩke ithe wa ciana nyingĩ. Hallelujah. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe candidate ya irathimo
biacara yukire ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero kĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekeha ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe candidate ya irathimo cia Ngai wewe candidate ya irathimo cia Ngai ona korwo warĩ mũtinga ndwaharaga kĩndũ wewe candidate ya irathimo cia Ngai kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe candidate ya irathimo cia Ngai rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mbura we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete nawe ndũkamake we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai rwarĩte mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai we ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia onawe ndũgatiga woi harĩa hothe we ũrĩ nĩ kwenda tũrĩ ũririkanaga we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Thank you so much. I really love that song. We ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai mũthoni. Nĩ thank you Ngai. Aya ithuothe. Thank you so much. A very good morning. Rwĩmbo rwega mũno mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ rũratũririkania we ũraigua ũhihinyĩrĩirio mũno nĩ mũtũrĩre atĩ we wĩ candidate ya irathimo cia Ngai mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. A very good morning this beautiful Tuesday. Na rĩu tondũ ndĩrenda ndege kũre Auntie Stacy nake reke ambe ahiũrie na ĩkĩrĩre atĩ nĩ candidate ya irathimo cia Ngai nĩgetha rĩu twakũra gũtirĩ kũrũgama nĩ gũthiĩ nginya irathimo cia harĩa mũthia-inĩ iria tũkũheo nĩ mũthikabu. Ndirĩ ndĩrakũgeithia horera hau mtu wangu. Go Stacy, looking very decent and beautiful. Matũraga na kwĩhũthia kũnene ona mũragia Ngai arũraga kĩrathimana one marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magĩtungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Tuweciragia atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtigania ingĩ ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ we mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekeha ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe candidate
ya irathimo cia Ngai. Thank you so much. Wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Hallelujah. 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 Thank you so much. Rwimbo rũu nĩ rwega mũno tũhingũrĩte na ngieo mũthenya wa the 12th of August 2025 mũthenya wa terrific Tuesday atĩ niĩ nĩ ndĩrenda gũkwĩra wewe candidate ya irathimo cia Ngai kwanjĩrĩria na mũthikĩrĩrio kwandĩkĩte ndũmĩrĩri gũkũ kwa Kameme FM official fan page on Facebook gĩkũgeithagia good morning aretwo Rose Jerry araiga I feel like giving up. Why sweetie? Tareke ngwĩre Rose Jerry o harĩa hothe ũrĩ na wĩ haha live wewe candidate ya irathimo cia Ngai ndũkareke mũcukani ahotane. Amen. Ndũkareke mũcukani egocithie. Amen. Ndũkareke kuonia mũcukani atĩ nĩ arĩ hinya. Amen and amen. Wewe ũkĩrĩ candidate ya irathimo cia Ngai. I'm telling you. Ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahũka wega niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda na ngahe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamenya ti gũkorwo ndĩ mũthingu mũno kana ngagĩrĩra mũno kana ngakorwo itarĩ ndehia na ndiĩhĩtie kana ngakorwo atĩ ndĩ mũtheru mũno. Mehia makwa nĩ matunataga karakũ ndirĩ mwega ndĩ mũtuhu Ngai ũkanyenda ũguo ndariĩ ũkahe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũkahe ũgima mwega mũthenya wa ũmũthĩ ona gwa kũroka na ti kwagĩrĩra nĩ tondũ niĩ ndĩ candidate yaku hamwe na mũthikĩrĩria ũyũ wa Kameme kayũ ka mũingĩ thĩ yothe handũ ya Roma nĩ candidate ya irathimo cia Ngai harĩa arokĩrĩra harĩa araigua rĩu I'm giving up haraigua rĩu nĩ kũritũhire mũno harĩa araigua rĩu niĩ nĩ ndĩraigua rĩu nĩ mũrimũ ũcio nĩ ũhinyĩrĩrie mũno nĩ ndurirwo mũno mũnyamũ ũcio wĩna ruo mũno nĩ mathece cindano ya gũkoma atĩrĩrĩ mũndũ wakwa wewe candidate ya irathimo cia Ngai ũgetĩkia ũguo gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra ũhe ngoma kanya gagũtua atĩ ithuĩ twĩ candidate ya mũndũ ũcio kĩthuri kĩu nĩ kĩmũndũ kĩũru mũno na ndĩciragia ngoma nĩ gĩthuri gĩchong'i mũno kĩngĩrohotwo kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. A very good morning. Very good morning. Irathimo cia Ngai ikorwo ciĩ nawe harĩa hothe ũrathikĩrĩria Kameme 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. I love you so much. Silent listeners ni mamilioni na mamilioni. Diaspora fans tĩri wako ũkamwĩtĩkĩra mũkaigithia gũkũ bũrũri ũyũ witũ ũyũ nĩ mwega mũno bũrũri ũyũ witũ ũguo nĩguo hiana na nĩ mwega na tũtirĩ nongĩ. Karibu sana. Tuigwe kũndũ kũu kwĩna cai ngũthi ngĩkwĩraga rĩu ũrĩa ngũgũbanga mũthenya wa ũmũthĩ. A very good morning. Na niĩ ndĩtagwo Baby Top. A very good morning. Good morning Baby T. Ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nĩ mehangagia makeyũmia mũno magetungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ wewe candidate ya irathimo cia Ngai mwiritu esira
eciragia ati ni ugwiko iki wa kanitha agotigani ngiokihenio ni ongi na ukigianda riu othe moigaga weteire ugituika single mother no waigire ati we musongi ati ndungiendwo menyanyarari na nyoko ciothe ni ngai uthakaragia itikia riboti ya ngai wetigana na ya ngoma Korowe moraihu kana mokuhe we ugatungua kana ugacekea uri mweru ona kana moiro wewe kandidati ya irathimo cia ngai wewe kandidati ya irathimo cia ngai Maito wanywaragia ukahikaniare nare ukimutuore thire wa guciarwo utanatuika gibogoyo we ni ukugea na mundu ona we utuike ithe wa ciana nyingi hallelujah Korowe moraihu kana mokuhe ugatungura kana ugacekeha. Thank you. Thank you so much, Jetagwa Baby Top. A very good morning. Good morning, baby T. Yeah. You're looking very awesome today. Very beautiful. I was to attend some funeral. Yes. Then I did not. Yes. And because I did not, yes, the one that made me not did not. Yes. Then again did not. Oh. So it's all shagara bagara. It's a did not. We give all the glory to God. All things work together for good. All things work together for good. Amen. For those who love God. Kwa murigo ni akunyitirira kuria kwa Dr. Adrian. Yes. Makihurukia father-in-law wa Rebecca. Yeah. Kuria gwetagwo Kandara. Ava isinyokiraire wega. Nienda ire wega fiyo muno baby T. Good to see you. Ndakina nego kuona today being a terrific Tuesday. Thank you. Maundu mothe tumamukagira uria mahana. Oh yes. Na tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Ni undu wa gima mwega wa mwiri. Akereguo. Yes. Karibu sana. Asante. Are you ready? I am so ready. Yes. And when I'm ready, I want to say hi to the one with ulala, long ulala, long trench coat. Yeah, Nashangaa aje. Kae tu ithe igiri. Niki? Tondu inyuĩ muhana uguo na niĩ hana ũũ. Rĩu ithuĩ tũtiũkĩra thaa inyanya. By the way. Nĩ gũthoma. Ingĩathoma thomire. Korwo nĩ wathomire. Mwĩna gatonye. Na coconut. Na wakuni. Rĩu mũngĩũkĩraga alarm around 7:30. Yes. Then you stretch on the yoga mat. Then you take some salmon around 8:30. Tell them. Then you iron your clothes about 8:39. Talk to them, baby T. And then To us who did not soma. And then around 9:50 you're here. Yeah. And then you say hi to the bosses. Yes. You sign in this biography. Biometric. You say you checked in at that time. Yes. Then you come and laugh. Let me tell you guys, when I grow up, Yes. hey, I want to be like you. It should be you grow up very soon. Yeah, grow up. I'm on my way. Rĩu korwo nĩ wĩkĩte ũguo ndũngĩũka gũgacemania atĩ ũigĩrĩre bũrũri haha atĩ ũgarũriage naguo Magate magatheti gũkũ. atĩ ngathĩti anga rang'ati anga nĩ ahithĩrĩirio anga nĩ mekire atĩ anga DCI anga bũrũri anga nĩ ũritũhirie mũragariũrana naguo gariũrana na arĩa maragariũrana naguo. Rekei ndĩmwĩre. Twĩre. Ipo siku. Ipo siku. Yes. Ombeni vizuri rũthario mwĩkĩrĩre humbũri mũno na mũno most importantly and you will remember this one. Yes, write it somewhere. Coka icukuru mũthome. Wow. Otherwise nĩkĩo wĩkĩrire nguo ici ũkĩraga thaa cigana my sister? Njũkĩraga 3:30. Wow, 3:30. Oh, mathaa macio Ngoma ikĩhĩtũka. Let me not tell you.
Kenda na nuthu. It's morning. No komagari. Ria ngakoro ngiuka tabarera hwaini ni ngakura mathaa macio. Oiga thake ndi hear you properly skiza ground. Kenda na nuthu. Jesus. Yes. Okay. Okay, haleria. Ngehariria by 4:50 ngakoro nyumite mucie. 4:50 riu ningi ni no tha icio njega No mathaa macio maku. Urenda kuga morning magnification. Kuma hau ngakinya haha 5:20 riu tha icio niguo na ithuĩ riu tucungaga rĩrĩa keri nigetha tukire mathaa ma gym na Ngai agatigwo Ngai. A very good morning. Good morning. You're looking very decent. Thank you, and you too. Oh, thanks. Very nice. Our favorite color. Oh, yeah. Black. Now all the way from Radan. Yeah. Oh, Bandu. Ira ni cialo. Mwe wekera London. Ndekara ngechenjania. Kai Kenya ni kuboe kai. Kenya ni meterere nguo iria guthima ya Murima Fest. Eto Murima Fest. Murima Fest 01. Na Nyuki SK Grounds. SK Grounds. Yes. Meterere mweri 30 August. Nigacokereria Jamhuri. Karibuni sana. Asante and sana. Good to see all of you. Good to see you too. Na riu ndirona twina biru ya kunyua cai nigetha tunyue cai. Yes. Kana turigie na cai tuigirite cai. Twambe tunyue cai. Tunyue cai tucoke tunyue cai. Ni uriku? Tunyue cai. Ati wenda kwambĩrĩria muthenya waku wega. Nyua cai wa Ellen Premium Tea. Waje kwenjereria muthenya waku wega okanyua cai wa macani. Yes. Ma Ellen Premium Tea. Na nĩ macani mathĩtwo no bacĩrĩri magakorwo mena flavors itiganĩte tonini mũno magacama. Let me tell you, ugacoka rĩu ukanyua cai ukanyotoka. Hena consumer wa cai namba ĩmwe niĩ njũĩ etagwo Ben Githae Mũndũ. Ũcio ũngĩ nĩ anyihanyihĩtie etagwo Jacqueline Wareire. Macani nĩ ma Ellen Premium Tea. Ndakwĩra o tonini mũno tugacama. Gasache ka 15 grams na nĩ ciringi 10, 25 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams. Riu maya mena tangauthi na mena maria ma pure. Ni marethagathaga makurehere hibiscus, green tea, tea bags na nĩ wega manyite wega. Yes. Matige gutura nĩ marethagathaga. Nĩ tukweheria raini ĩyo. Nĩ marehe. Tutige kwĩrĩrwo. Hatutaki kutenga. Akira uthondeka ona hibiscus ri akira uthondeka bagiti. Tondu tikorogota marogotaga meno vaserire. Marute wĩra wao. Wanyue cai. Tuthengie kutenga. Kodako ma advice. Thank. Tuthengie hibiscus. Tuthengie green tea. Tuthengie tea bag. Negetha Rose wa LNT efange. Na kuma hau ni ukumona kuria kwa Sam West Distributors, Virtual Flames Wholesalers, Kanini Wholesalers, Gawanji General Stock Korea Kayole, Ibogode SK Nafaka Thika Road, Junior Wholesalers Githurai, Safiri Pema Wholesalers na Negoshokerere na Supermarkets. Ona wewe da gwetia order o stock hora 0769 915 917 0769 915 917. Gima nayo turauga ni ya Spencer. Gima njagane gima ya mutu wa Spencer. Waigira kuria Nyeri County kuria tugakora ukaigira kwa Proms Distributors. Yes. Ukaigira kwa ABC Stores Karatina. Ukaigira kwa Cumulus, ukaigira kwa Samrat, Naivas, Shieni, Laikipia Stores, CL, Emmanuel K Supermarket, Central Supermarket, Popular Supermarket, Roadmark Supermarket, Samka Stores, Quickmart Supermarket Ginya Nanyuki, Wakurima Center Nanyuki. Na muthenya wa Friday gakima motu yeoshia vata nyige na mana ona makeria ithue enyewe tucemanie na we muikari wa Nyeri na matora maria marigiceirie ni Friday ino tokoro tugicanjamukira haria Whispers Park tukurehere Kufai witu tukurehere Washogoni witu tukurehere Triza Mamake Muraya witu tukurehere Karaiko Master Stacy witu T Master witu Baby Top witu DJ Thigitha witu Spencer witu ni muthenya wa Friday. Governor arahurira kanjira ri we muthoni ni tukumenana niki okaga Nyeri riri itari kuo ndi muchemonio wa magavana ngamwira
wewe mucemanio wa governor na Yes. kore ya Homa Bay me Homa Bay anga me Homa na no ndaci muraina na tokona ore atumia maraina ndaci Bio. riu ndaci governor kahiga mwarimuri Yes. na aikaria kore gwaku mari muturi urenda kuhe ke priority akanjira we ni utoikaragira muno no ni agitunyitite ogeni of course deputy governor na aikari othe akuria gwitagwo Rware Friday ino tugakorwo twi kou tuine mithu irege ndare Shell maratwira atia Shell maratumanyithia wenda maguta mega magikiro kia iguru riu ni maguta metagwo Shell Fuel Save mathondeketwo na njira ya kiriu gutigirira ati ngari yaku ndingigia na corrosion kana friction kana guthukia bombo uguo wona matwa kunywa maguta Shell Fuel Save kwina diesel na kwina petrol we ingira kinywiro gia Shell kiu ki hakuhi nawe unywe maguta ma Shell Fuel Save na ndakwira itangigima nigukuhe makiria ma kilomita 15 makiria ungienda kumenya ndeto makiria yegie Shell Fuel Save ingira rorenda-ini ni www.shell.co.ke. Very good. Kwena app jaga muno ya guthoma. Yes, kwena app jaga muno we muciari we na murutwo wa secondary wenda mwana waku nigetha excel thini wa mathoma ma mathabu githungu biology chemistry physics yaraina agriculture mu downloadere app ino ya ABZ Edu Learning kuma Rodachem Education Limited. Kirora batara gwika kindu kia mbere wingire rwenda-ini rwao ni www.abzedu.com niguo wiyandikithia na ungiremererwo ri hura namba eno 0727 080 638 0727 080 638. Right, na idara ya shai na dakika 55 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika guku ni kurakinyaniria matanya na iroto cia rucio rwaku. Jordan College ni yukitio ni CBET na ni hoketwo ni andikani a mawira ni undu wa githomo gia gikiro kia iguru. Ukothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical or na short courses na maundu ma driving. No tuteithagiriria arutwo aitu kuona attachment na tugateithiriria maundu megie wethi wa mawira. September intake ni rathie na mbere. Uka campus itu njeru nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hule thimu o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in idhaa ya shai ukireherwo ni LNT. Tamu sana shai na matemo. Gachagua this, Gachagua that. Gachagua this, Gachagua that. Maunemo matemo. Godiri odoge maundu matemo maundu mana marathi na mbere bururi-ini riu ithuĩ tũtiraire toro tũgĩthikĩrĩria rĩu Gachagua this Gachagua that mũndũ ũgwĩtwo Murkomen rĩ nĩ hararirie na ũkanjĩra nĩ marugĩte nĩ mekũmũnyita ndiona taruta mekũmũnyita kana nĩ macenjia tondũ rĩu arera andũ atĩrĩrĩ kũringana ũrĩa ndĩrona mũthuri ũcio rĩ tigai gũtinda mũgĩcare video ciake nĩguo aratwĩra tigai gũcare video ciake matira metahige Facebook yake ithe turokera ko ithe tuna mathina maingi muno maratugia bio ru aratwira atiriri ati tigai gucia video ciake ati mundu ucio ni murwaru ati mwacea muno niguo arona akaigua na mbere ru na urwaru ucio wake agathie na mbere na guthondeka video ingi riu ungeigua mamwitite murwaru ri matinge munyita. The pressure is increasing. Yes. The pressure is increasing, bwana. It is, bwana. No tuli haure. No uso twani na uso ndakanyitwo. Mutakomete. Tutakomete ri. Onake ri enda kuwararia. Aranegenia muno baba. Arera baba tigana makazini. Etigana na baba ni ngaragu. Ni ngaragu kwa nayo. Arere baba please. Abeka ni mwetekeretie. Arire baba atiriri baba we maoboresi handu oboresi uri othiete ri
makazi ni uramoria ki tutigena makazi ni omunyoro ndo bati gutigana na murwaru uria murwaru ni uyu ne baba nyara mutengorire aririkanaga nete araiga ara mutengorire kioko yake no ATM kiona ATM arota na ATM ara mutengorire na ruga atiriri mutikamakio ni baba baba ona ndenda gotongoria nani nyonaga baba ndendaga responsibility baba endaga wona wage yaihu akora gaciarwa akaga ko DNA akobrokaga hau baba ni athuri aria mainagia hikimba akandikirwo ni wita karithiti-ini your wife is here akabwaga no fiu ni ndarora ri ahana athuri materete responsibility fiu matigia girlfriend kogura maguraga no ebodo gora kona ndugia namba yocio uthia na kasi murekanĩtie muri ndukamumenya na ndwiritwa na thira ndu mugasamania nake kanora undu we ni wataithika ri ugacoka hau ringi ng'aragu ya gutindika niguo hana riu turi hau ri nake o murukomenia acoka ho araria ringi haiya ni araria muno gwiciria riri na niki matare mararia nginya horo wa bara na accident na maundu matiganite mau no menya riu kiria mareka riwe ni ara overwork mwena wake is very overworking ni ara overwork rauga riu ri nigetha bururi uthie na mbere na ugiteri wagire na barabara cia kike na andu aria amai mahiu manyitwo mo borithi kana cifo uri ukiguika akiuga one time nigetha manyite atumia aria marendia ciana anachishwa kazi hapo ungeiguika ukiuga kacongo wi muthigari uguo tu akorore uguo kana uge uiguike tu ukiuga one time majoini milioni 5 iria citari wira ugucoka na guku gwitu goko kotari wira nikuo andu aingi goko niguo turi aingi nikio rona makiumira bara uguo niguo aramera ukijaribu kama chief uge one time nyumbani na wona ra bururi ukurungara chief aroiga one time na githe ndakirihagwo ni thirikari should be loyal to your employer no chief akiri ona ciana siemo citari wira na no akiri andu ao au ni tare gonani utire ndio kioka guko kameme uge one time ugeraja oko we thini ndukarie methuku aramera atiriri twina democratic right it is your democratic right kuga uri ukwenda oko we muhinyiririe ri we wenda kuga one time kana kaongo shida yako you have it it is patriotic niko hiyohire riu na turi hau rauga ati niko hiyohire ri no riu ni maracokire athaki a mubira Harambee Stars they are doing very well I in fact I am so in love with Harambee Stars they are doing a good job ona aria maratuguithia ni andu aria marathi kwirorera ne Kenya omenya kafu kwanza ni rarengire kiria kugura tigiti haya tigiti nduragura uni andu othe ndo tondu ni matuire nginya gate magitua gate na maraingira riu turabaru turanyiherio nginya ndura magathi kuona mubira ona horo nduri hau ona ni manyihie no tugakionera kuria tukonera State House mekirete tari mariaga muno makihaga gimunene good job Harambee Stars yes riu ni maracokire marerirwo makiria ma milioni 1 ri marerwo macagure haria mundu ekwenda nyumba 2 bedroom ni ndiratigire mererwo another 2.5 cia Sunday Zambia mahotana yes riu ni marereirwo 2 bedroom macagure ona ici turengagwo misara Ithe tokayo twekathe no na ici no twekirio no tunyitanire ta timu tuthake mibira mararega kumahe ciao niki cia ciao maraheo ici turengwo merwo macagure haria mundu ekwenda nige tutirae tugikinya hau uria Ibrahimu na Loti merwo macagure Loti agicagura cia ndaini areci mweci murata waku nerekerithio rocio mukonde ate Harambee Stars macagure 2 bedroom haria mundu ekwenda ni maramenya icio ni mbeca cia muingi niguo arorio ni andu niho mathukagirio horo hau niho ru arorio atiri seriously mwezi ugikiheana atia nyumba citu andu acio mena milioni 2 mondo ithuĩ turarengwo payslip ni nyihire
Turainokia ndururu. Tuinukagia ndururu. Turaria ngoci. Andu aria ni mahetwo milioni ya mbere maraheo yake ri marero 2.5. Andu no makahotana. Ayo ni bahati. Bahati ni ramahire milioni yake. Ucio ni wira wa ministry. Ministry ndirute bia. Enio ya sports. Riu tata witu ri. Maraiga makonyita ici turarengwo. Ici citu nyumba ici rarika ri. Kora. Ici 2 bedroom ri. System ya majamba zia. Ni yaki. Alesi please. Ni kwanza yakwa ndukaneane. Ona yakwa. Akalirwo ngoro ikaigerio ni Kamau. Natire nau. Makanyona kabathi kagithaka na Zambia. Ni akora igo dindikito. Na desingo matha. Mara maheka marute. Ta imagine kwanja vesingo matha nyumba yaku igithie na mwanake munini. Tone atengeria ngothi ndagika 90. Acha, nima mari wadi na bia cia. Ni sama yo tuthi na thina. Nyumba maraiga atia. Atia boda housing macagore 2 bedroom cia ndaini. Mako mareigana. Omenye matira heo ati ara marathaka tu. Ginya coach na linesman 24. 24. Cio ne nyumba 24 cia thi uguo. Ni makunyirwo iria cia mundu kiumbe irakaga kanitha. Ni tutigithio wana. Iria cia gutiare ciake. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Tulifanya hesabu hapo, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Tumekubaliana? Yale ambayo tulikubaliana na William Ruto tumaendeleo yote hajafanya. Jamaa amepora nchi yetu. The normal way of life ya serikali ya Kenya Kwanza sasa ni vitisho, kuua watoto, kuabduct watu. Na thirikari ĩngĩtĩkĩrio irehe mũcere ũcio duty free one maguthie hathara nene muno na matia consultirwo ni thirikari ikimake that decision ya guthie kurehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Uma weigĩrĩrĩku no shamba ukireherwo ni Farmers Choice. Family imwe mwena wa Kabati gũcakaya thutha wa umwe wao kũragwo nĩ ngari irerĩkana gũkorwo ya arangĩria mũgũnda wa mananathi na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũũrio rũnyitane na kabira iria ingĩ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Family imwe mwena wa Zabka Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a iretha kĩhoto kĩa umwe wao ũkũrĩkanĩte ta Michael Mũrĩgĩ ũrĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 31 na ũrĩa woragirwo mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku thutha wa bodaboda ĩrĩa yamũkuĩte kũgũthwo kuma na thutha nĩ ngari. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ngari ĩrĩa yamũgũthire yacokire ĩkĩmũranga na ĩgĩcoka ĩkĩũra. Ndereba wa bodaboda ĩyo hamwe na andũ a family ya Michael ni maratarĩria. Hamarĩtwo njĩtagwo Brian Kuria wa Muthoni. Ni harĩa ndagwĩrwo almost na mũtaro. Nake harĩa acokirio almost na barabara gatagatĩ. Rĩu ũguo ĩtũringĩte ndiacirũire ndĩahingire breki ona hakana ha. Yokire rĩu ningĩ ĩmũgerete igũrũ. Na twĩ thabarĩ-inĩ tũgĩthiĩ Gatie. Tũragera Mainabu-inĩ tondũ bara cikĩrĩ Mainabu-inĩ ĩtagwo Gakuzi Road. Hau niho twacemanirie na ngari ĩyo ĩrĩa yangũthire. Ngari ĩyo twacemanirie nayo hĩndĩ ĩyo tũgĩcemania nayo rĩu yarĩ na ndereba na thigari thĩinĩ na G4S cigana ona thĩinĩ. Nĩ matũteng'eririe tũgĩthiĩ rĩu gũthitanga. Nagera tuthiatigwa ngai tugithigwa thaobi tuhania ta turathinekanio ngetagwo nginya muici njiaga na ciana matunda ni ndahingira kuria na kunyua tugure mbombo nigetha mwana ucio aremage na riu ndaika muico aroragirwo o uguo. Kamanda wa borithi mwena wa Ithanga Kakuzi niwe Hassan Bashir augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere wa gũkũrana ngari ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ ya kambuni ĩmwe ya ũrangĩri na ĩrĩa ĩrangagĩra mũgũnda wa mananathi wa Del Monte. Wakati kampuni ya G4S ilipopewa kazi, wakubwa Del Monte, and it is on record, walisema wanaleta kampuni ambayo iko highly trained on policing and human rights to make break ile historia mbaya. Kila siku tunaona kampuni ya Del Monte ikishirikiana na serikali na wanasiasa wakubwa wakizungumza kuhusu big ideas ya kubadilisha county ya Murang'a.
Mtabadilishaje kaunti ya Murang'a ikiwa mnaua watoto? We're also demanding that all the certification and licenses that are making G4S and Del Monte be able to operate in Kenya be suspended until such a point when they'll start respecting and adhering to the principles of business and human rights. Tugithi na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri nĩ orĩtie mũingĩ wothe kuma Mount Kenya kũgĩa na ũrũmwe na kũhĩmbĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ. Kimani augĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũngĩgayũkana nĩ mũtino makĩria amu a Gĩkũyũ maihũrĩte ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Mumenye atĩ ti kabira ciothe itwendete no ingĩona kamweke ga gũtũhatĩrĩria rĩ tutongoretio nĩ arĩa mekumacoka monekane makĩenda kũsapotwo nĩ andũ arĩa angĩ no tũhatĩrĩrio mũno makĩria nĩ indo ciothe ũtonga wa Gĩkũyũ ndũrĩ central ona tika drop in the sea ũtonga wa Gĩkũyũ wothe wĩ Rift Valley na wĩ Kenya ng'ima nginya Mombatha nginya kũ ũtonga wa Gĩkũyũ gitu nĩ kweli koguo lugha ya siasa rĩmwe tũkĩaria ya incitement y'ukabira tukamenyerera mũno kanua gaitũ tondũ no ĩtũrehere thĩna ũtarĩ mwega ciugo ta icio ti njega no menye atĩ thayũ nĩguo kĩndũ kĩrĩa priority. Na tũgĩthi na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ cirauga cirĩ na wũira wa kũigana atĩ mũnini wa Inspector General wa borithi Eliud Langat nĩ akuruhanĩte na gĩkuũ kĩa mwandĩki wa ndeto nenda-inĩ na mũrutani Albert Jwang. Ikundi ici igĩtongorio nĩ Vocal Africa cirauga Langat ndagĩrĩire kwamba gũcoka wabici-inĩ ũthuthuria ũtarĩkĩte. Na maya marathiĩ na mbere rĩrĩ Langat kũhĩtũkĩra wakiri wake Cecil Miller augĩte gĩthagathago gĩkĩ kĩrongoreirie kũmũthũkĩria rĩtwa na kũmũhaka ndoro. Ihinda-inĩ oro rĩu igoti inene nĩ rĩathĩte wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũcokia cira ũrĩa ũrendekithia Langat ahingũrĩrwo thitango cia ũragani. I'm reading the statement issued by the father of Ojwang. He said he was asked what is the first word he was given by the policeman arresting his son. And he said, tumekujia mtoto wako, ametusi boss yetu. So, of course, boss sasa ni chief complainant. And therefore, he bears that. It's easy to link. And as my learned colleague Kibe normally say, prima facie. No mũhaka rũhonge rwa igoti rũhĩmbĩrie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũruti wa wĩra. Mũcirithania mũnene Martha Koome arauga ũyũ noguo mũbango mwega wa kũhũthahũthia macira marĩa moranĩrĩire magoti-inĩ na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wona kĩhoto kĩao. Where we are going as a world, we can never manage the caseload or even to deliver justice if we do not embrace technology. Therefore, digitization and automation are powerful tools to enhance transparency, improve case management, and deliver better services to our court users. Na mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yonekanaga barabara-inĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba kwaga wũigĩrĩrĩki. Kũringana na Francis Meja ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthingatithia wũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, matereba aingĩ mateng'eragia ngari na thimindi ya igũrũ oro ũndũ ũmwe na kwagarara mawatho mangĩ ma barabara. I don't think we are getting solutions so far. But if you look at this issue, it begins with our behavior as road users. That's where the problem or the challenge begins. Because the behavior of majority of the road users is a very big contributing factor to the challenge that we're having on road safety. Ihinda-inĩ oro rĩu Meja hakauga kwaga gũthingatithio kwa mawatho ma barabara nĩ honge iria ciagĩrĩire nĩkuo gũcũngagĩrĩria matereba kwagarara mawatho maya. But what is it that we did that time? All the stakeholders worked together, right from the Ministry of Transport, NTSA itself, management, board, and all the operators in the road safety sector. And that year, there was a reduction in fatalities. I believe all is not lost. It still can be done, but a lot of effort is to go into place. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithano kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda thaa thita njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe. Mathainĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a family me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, to irio tu nĩ mawĩigui mega. Wakinya thainya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Chuma tatu nginya gatano. Nĩ thani ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibi Tops. Karibu sana mĩtambo-inĩ. Na nĩngetwo Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Canjamũka. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatu nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Vatican Homes ni maragwitira project ya prime muno mwena wa Naikuru kuria marakwendirie plots cia 8 acre na quarter acre na half an acre oginyagia acre imwe. Mugundo uyu uri Baruku, barabara nene ya Nakuru Nairobi highway hakuhi na Kingdom City, kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Welcome na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na riu nitukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utereva na computer ukinyanirie kioneki giaku. We andikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount no turena premium package kuria uravundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na go save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tosherera Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Zimone 0705 050504. Thengio muno ni kuhurira. Reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo. Handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Neza ithano na ndagika 16 mathaa ukimenyithio nĩ Petans Technical College aciari karibuni nyote Petans nĩ tũmũrũmbũieti harĩ marĩhi ciana citũ ikagĩa na chance njega ya kũgacĩra mathomo-inĩ thĩinĩ wa ultra modern state of the art facilities. Kwĩna equipment cia kĩrĩu na lecturers mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Kothi citũ nĩ hair and beauty, IT, automotive engineering, fashion and design, electrical installation. Intake no irathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika Town, Naikuru, Ruiru, Githurai 45, Kayole, hũra thimũ 0707 490 390. Mbaya mombine toetire turithikagiriria Kameme nĩrĩndio ikinyanĩire kĩro harĩa memerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yo kamũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakanĩka yo kamũingĩ. Thank you so much. Gakanika yo kamũingĩ mĩtambo-inĩ ĩno itũ twendete. Tugacokeria Ngai ngatho ciandĩte wega. Thaa ithano na ndagĩka 17 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ndĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Tea Master rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩbanga maũndũ matiganĩte. Ndĩ haha nĩ ũndũ waku Baby T. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda kwamba gũkwĩra nĩ wageithio nĩ Doris wa D's Waxing Hub Aibea Building na tũgeithĩrie FAI mũno nake marĩ onake hau. Priscilla harĩa hetagwo Aga Khan Hosi. Yes. Wageithio nĩ madam gwĩtwo Shelley CC. Wainaina Shakes mĩtambo-inĩ. Wageithio mũno mũndũ gwĩtwo Boni wa Brimac Electricals. Rose wa LNT aranjĩra macani me
tũthiĩ kũrĩa gwa Kanini haraka nduka-inĩ ciothe kuma Thika, Naivasha, kũrĩa gwitũ Injinia ona Nyahururu, sote tukimbie huko. DJ Flati Kenywa amekugotea sana. Ndio wetu Joramwage Koba, right? Samina Kunako, Grace wa Samira Mobiles, Kefa Kinyozi kũrĩa Naivasha, wagaithio mũno nĩ Kinywa Farmfort, Kahutho wa Chapo, mũndũ wetu Joram Gikomba, right? Journalist Iron, mũndũ wetu Gukomodo, Engineer Tash, Winnie Njoroge akiwa kwa Mai kũrĩa Umoja, Winnie Njoroge na kutambua sana pia mie wakiwa na budake hapo wanatuskizilia. Wagaithio nĩ Shiro wa Kubwa Seeds, Washira wa Bismart Clothing, Matsa Menswear Westi, mũndũ wetwo Kate Wata kuma kũrĩa wa Ngigĩ, wagaithio mũno wa Monica wa Kariũfangi, mũndũ wetwo Boni akiwa Naivasha, Ndung'u wa Nyambura, mũndũ wetwo Martin Jero Chef kuma Nyeri, ako tuned sana. Motion Father Hen, eda kuhana na rĩtwa rĩaku Mother Hen, Kife wa Jami, Gatio Mario Kariobangi, na jeshi yothe ya hari ũguo Shari, na wanasema wote wako tuned sana. Waithaka wa Matunda from Mirema, hata yako mitamboni ako ndani. Mudogo eto Joramwage Kobaraiga, we smart, thank. Ni araona ni ola glow. Ne thank. Ne Biosil. Odio naskine gekinyere mĩaka gateigũra godi ne waigua no reginya dra smile ni dra blush ojera dra glow manze una glow abu angalia hapo kwa kamenje una glow na ngetha witekia ni ura glow ri tamurika tareke njoke hau ni dra glow oga ne Biosil Nede na biometric. Wagaithio mũno nĩ DJ Seismographics. Right, nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Mũnyua, Mwaura wa Sagana. Mũndũ gwĩtwo MC Kacaria Girogiro. Mũndũ gwĩtwo Mary akiwa Gilgil. Kefa nĩ ũkamuona. Mũndũ gwĩtwo Kefa Kinyozi. Mwaura wa Sagana na Wapa nĩ ũkũmonete. Acio tuma nao. Wagaithio mũno mũndũ gwĩtwo Engineer Tash nĩ wamuona. Mena mbegũ harĩa. Na mũndũ gwĩtwo journalist Ian, nĩ journalist Ian, asalimike sana. Wagaithio mũno nĩ mũgũtwo Ben Karaoke wa kũrĩa Tent Lodge, arakuririkania Mrima Fest igakorwo 01 tariki 30 August. Wagaithio mũno kũrĩa Juja Masto nĩ mũndũ gwĩtwo John Kinyozi wa Juja Masto, asante sana. Wagaithio mũno nĩ one and only Mr. Mai Mahiũ. Nĩ mũthuri wĩtaga ũguo kũrĩa Mai Mahiũ. Yori ni dereva ya matatu, anasema amekusalimia sana Ford Travelers. Brown wa Kelta Shoes gũkũ. Ndaingĩra kũrĩa online ndĩrona Edwin Gathara, Dorcas Wangoi, Wakeiro wa Murera, Winnie wa Mathai, Margarita ako mitamboni. Haya, Shiro Kubwa Seeds arauga alright. Shiko Gakere Supergirl, MC Maish ako mitamboni. Vokes Kenywero, Rose Moigai tuwasalimia haraka. Bobo Wambo, Franco waka Dutura, Joy Wasira, Kefa Jerry, Joyce Waboi. Ati wewe una shine sana. Grace Wamboi ni God na Biosil no yatumie gimega aterere ni kai muthoni ni unyihite muno ni kai mutheri muthoni no ashai na hede ke kautarase na kora ya ngoma ni kai ni Biosil na of course guy wa guy ni ujigane arafu tigo shine ni ko glow sweetie ni ko shine ni muda matata maguta maige Pauli Nyambura karibu, Salome Mwangi karibu, Jennifer Mwangi karibu. Tigo hao waraigwa giaria. Dakarete. Niki nuzi wakurakaria. Simon wa Strawberry ni ore de murakaru. Ne wakurakaria. Ne Dimple Girl. Na ni hinya muno dakare. I know. Dakarete. They disappointed. Why? Hey, what's happening? They very disappointed. What's up? Na riri ni ria kere na ria muico. Okay, digu kiuga ria muico tondu reke ngwire. I am so disappointed. Tuha kameme-ini. Nituhinguragira Dr. Wanjiku. Na Dr. Wanjiku ni Wanjiku yo wito to ni tumwenda muno. Yes. Muthikirire wito wa kameme.
twaigura oguo ri tugagicemania na andu magugitwira uria maundu magikaire macinani na maundu matiganite ona mothe no turihingurira at some point no turihingurira thimo umothe we niwe mageca utubangire muturire twire kuria matigaririire yes negetha ndakikinyia thaa ingĩ nyone kana nĩngũhota kũguthũka o harĩa ndĩrĩkorera mathiko ma ithe wa Rebecca nyitirĩre Dr. Adrian thaa icio ingĩ nake Pastor Beth Wachege nĩ njũĩ nĩ agwĩbanga oke atũhe kiugo na irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ no macio mothe timo maramakia twahingũrĩra thimũ rĩ ina andũ nĩ manjia kũingĩra online rĩu nĩ makia recording record screen kwa no Gari TV Gororia Othaya Julia Othaya Melissa aya Muchege rumanyitite uguo go negetha gatika muhe stress ya edit screen recording arekoda haria arenda waigua thimu yoyo record agakira gitaito kiria kwenda yes ni maruta wira mwega no magakioya haria yanjiriire yes so Dr. Wanjiku ni akuhura thimo muthenya wa muthi tombe tugeithanie tuigua atiriri by the way muikaire atia generally yes how have you been yes no tugiokago hau ri one time hethi mutu amukirire indo na Melissa ne makinya na matiuma guku koguo mathikagiriria meriri mekame-ini gafi maũthikĩria kameme ka radio maigwa gwa kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩũka marĩ kĩũndũ TikTok rĩ ambatĩrie rĩ othe rĩu megĩkĩ nĩ moiga acha mũcene wachana na beast tunataka kurecord yes ngite tondũ watinda ũgĩka mbirũ nĩ arĩremwo nĩ kũrenga rĩu tondũ ũrauga ũguo na nĩguo ndĩ mũjamu na nĩ hinya mũno jam nĩkĩ gĩkũrakara I am so disappointed what's up no ndigũkua ngoro tukioya thimũ haha tuoya thimũ rĩ thimũ ĩmwe yarĩ ya mwanake ũretwo Kevin Mwaũra Nũnga ngũririkanie aligongewa na mtu wa bodaboda Limuru wa kanitha mathiaga hamwe na nginya agĩthama kanitha na agĩthiĩ akĩanjia kũrĩma na gũkũ Maragwa akĩheo wĩra wa mũgũnda akĩheo akĩgongerwo nĩ mũndũ wa boda mũtumia agĩthiĩ na mũtumia akĩhiana ũguo no ndirikana kanda nĩ yokire gũkũ na nĩ yokire haha haha nĩ gĩikarĩra na gĩkena mũno na tũkĩmĩhoera in fact yatigire yahoerwo nginya nĩ Reverend Kahiga yes I remember that day kwarĩ mũthenya ta ũmũthĩ Reverend Kahiga wa PCA kwarĩ kerĩ ta ũmũthĩ our dear counselor wa PCA Lydia na kwarĩ mũthenya ta ũmũthĩ ta imagine mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ nyinamĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa mwanake ũcio tondũ ndĩ haha na yena kanua gaka gakwa nĩko gakanjoha Paulo wa Jane nikĩo niĩ ndĩrona andũ methunaga magaikara ũguo niĩ ndĩ na kĩnua gĩakwa rĩ ngĩhũragĩra ndama tũrĩ o haha ndahũra ndama ngĩmwĩra rĩu rĩ oi mwanake ũcio arigongewa rĩu na nĩ ũranjĩrĩte gwethere mũndũ oi nĩ nyendaga rĩmwe ũgateithia tondũ kũrĩa kwa modani nĩ njĩrĩga gũtwara mũndũ ũcio nĩ athiĩte wega ndigwĩte complain nĩ njĩrĩga gũthiĩ kwa jamaa ũcio atigire nginya rent ya mwaka ndĩhe na indo nyũmba ĩna indo ndĩhe rĩu nĩ ndĩraigua thĩna kwamba gũcokia mũndũ kũu tondũ nani no ngĩendekanĩte onakorwo nĩ gwakwa mũciĩ Pauli Nyambura ati Ngai usiseme ametu disappoint wacha nikwambie angĩro twetereire twĩborera reke ngwĩre ukuliendaje ngoninya kĩega rĩ nena ciana nini rĩ na matwaranĩte ũguo na Katari kiuga nĩ ngũrĩha rent kĩmũrĩhĩra rent ndarikane okire na nguo ciake haha Stacy organizer organize Daudi wa bodaboda akĩmũiyĩra tukĩmũtwara kwa Dama akienje training ya free kwa Dama bomba ndarikana Dama akiuga nĩ amũhe free training oh my god ndirona andũ haha makĩanjia kũrĩra na nĩguo atieke stubo wacha niwaambie tunachanga na nyinyi twetereire arabu tugĩkĩigua nginya ndarĩrire no Ngai nĩ oĩ twateithiri na ngoro ithuĩ twa ngoro yarĩ theru Ngai nĩ oĩ ngoro citũ deep down the heart na Ngai ma ndũkareke tũconoke rĩngĩ rĩrĩ rĩkorwo rĩrĩa mũico akĩanjĩrĩria training na nĩ heo ũngĩ twatũmĩte kuma na kũndũ anjĩtaga switi ũcio nĩ mwega ũcio wĩra tũgĩtũma ũyũ ũgongeirwo nĩ ona ndacokaga gwĩciria nĩ aligongewa no korwo nĩ kĩo meni fala no korwo thĩna wambĩtie hau ndagĩtirĩinwo mweri wa rĩu nĩ wa mbere
angararora indo iria aratumwo deliver ni cia mbeca nyingi gutuma mirigo ane watware etereirio riu kuingira nduka iria iraingira Githurai na kwanza ndiraikara ngiraga ndama mamu gai turahingura nduka ri mamu ona ni ndirenda guthi shoot ni getha riri ndikarihwo andu aya mekuria na ningi maimbiririe twendie ndamoyo tuone mishara riu kayona ndireciria nguthi kurekodia ruiru muthi ni kiundu kiria giukite niki arekire usiniharakishe takutukana sawa pole sawa babe arathi aratumwo na murigo wa 95,000 Kenya shillings ngiri 95 agatumikwa bathi he athire ndeciria he kamundu kamucanurite karaia gatukirathi kuu tucicio kamwe riu murigo ucio ri nitumire naguo wa ngiri 95 mayangai nduka deliver no tondu no mundu mujingari aderiva aracoka ndona ndama kinyandikira kenyone kana ranjira ngire ni ndama nake ni wa PR nigetha aranjira me ha borithi ndona nini hondorete kaba gwitana thimathiko akinya ri arathie indo gibati kuheo delivery tondu ndamatuma indo Mombasa agatuma kurucio rani murigo wa customer okora wathi bathi ni watumago Saturday ira ni Monday customer arahurira ndama murigo niki uta urakinya na wagikinyaga hwaini the same Saturday what do you mean ni uhiteirie muno riu ni customer ararehe thina tondu akenda kwendia spares ni riu areheirwo thina ndamari ndiramuonie ni araguceria thimu ndirare harera-ini ndiramwandikira ni ndirakuhura arahura ringi ni ndirakuhura ndama I'm calling you riu ni agorokire ajira riu mundu uyu ndamwira ndukambe kunjira mundu umenye twethaga andu aya nawe horera ngurire ona wari ho tukihura thimu nyambe nyingire ngari ni twarie mam horera ndukage pressure ndiragithikiriria athi ndaneanire murigo na agicoka comfortably nduka-ini na ira arariho na maramuria murigo wiku araiga ni ndautumire utagithiete utakiri wakinya maroya magoro marathi kuria murigo maratumite araiga ni ndatigire murimbu ha arero iha rithiti matia heire na ngicoka matia ndengerire rithiti niguo na njeo ici CCTV ararutwo gutire mundu tocio wonekire hau hatire handu aroneka CCTV akwanda meka rutwo akoneka riu ni athire thaa cigana na ikara for how long na acoka atari na murigo ona ni aroneka akieria na thimu akerwo we ni ngugwitira borithi akagwa ni twambe twite wa kirubani kwanza riu ni kwanza tiga riu itangirwo ingia kuhura mateke we urore na hamwe we uretirwo ki abotiga turareha nawe tiga kuhiuhia story kaida ma tuiguire tha maiguirire tha ni kugongerwo ora irwo thimu iri kuranio tugucokia gucokia ma reke ngwire murigo orio ria keri no igwa rauga aria bathi nio mateire murigo CCTV nio nanietio aiga ndauma haha nja ni ndahurirwo ngeta ni ndairwo nginya thimu hatire handu CCTV eronia na ni rona nio na coka ri ni arari na thimu yake akiaria kuria koguo ndararirikana no kurutwo CCTV o simu ilienda sawa ino rakiarie nayo na wagicoka warikia wira na wakiroko umuthi mikora ya gucokeirie thimu riu version ya gatatu niyo turenda kana CID uria mahihinyaga miri wa weru niyo maratuteithia ni muguthukire na muguthukiro tari mwega riu nini nawe turariha muthikiriria we wikaire atia mwena waku ha gucangithia riu ndiraigua ndinyinamite ngoro muno cio ni ngiri 45 to riu ri atuhingira kundu tungiewerwo na kinanake na iritu na kundu kungi na ni ndagora guoya tondu riu ri ni ukuremwo ri kuyu tumagwo kwenda matuma murigo aratumitwo he murigo aratumitwo last week wa 500 uguo niyo igutwara 300 he has been there for a month so he knows what it's supposed to be done yarona atiriri uyu wanaite niguo nguthi kwenderie maragwa thia kahingure spares yake kugongewa spares maragwa riu kae tukire hau riu mwambe mundu rakanambe kunjira horo wa wira for now twambe turute mbeca icio no guo niguo kuri ngiri 45 umenye twagana 45 na 95 turakigayana na to ndigwikaire for now no niguo ndama ndagaturihie tondu riri wira uyu ni witu na tutiroe ndama niyo hathara
ndamakoria matutiroi niguo ahana ndungimenya mundu ndingimenya no kiria kia ni disappoint muno ona ti kuriha ni tukuriha ni guthukiria andu angi aingĩ gacira genuine yes tarumenya heanete andu aigana ona nyandikirwo githurai riu ona itangikiuria gwajia ku sai wezi tondu wi mundu riu aiko maroka mahana uguo na menye mama kazi ni ciakwa imwe ni iranjira we nduratwandikithia riu kione uguo imagine tondu riu ni gutukania aito na ari angi riu othe ni akwa riu nie on top of gukorwo ndina koma wega nie ni njui Ngai nie ndekite na ngoro yakwa ona ari ajama mutikajamu muno ndimaete mundu wa wira atirisi ucio no gukiura andu a maithikiri makiruta makigura ite ni tukiriha rent ngagitone ngagikatea keheo nginya baithikiri ya gutara ithuĩ ni tũĩ si tulifanya yetu tukaenda yetu ona kuringana na ndana mwiharirie tuhurire ndama tuigue we arona atia aratũrĩhia ngi ndama but uyo ameharibu bridge amechoma ona ucio ndeka mathabu ri kuria umite kwao ti kugongerwa gongeirwo niwe watigire wagongana akiura ni mundu muru niwe wagongirie akiura agicoka agithigũ kwihitha maheni mague namo ni matakire maheni mega na ni arahehwo mushara kwanza mwega niwe arahehwo mushara kuma kuga ta wastis ndacoka nduga ndiwe wastis ni igana ate no ni ararehwo mushara mwega imagine akirehwo mushara ni ndu aginya ritwa riaku riu ngoni mubange uria iringi waugite kuri ha mweri ucio ungi unjikeri toti kwega tukire ici mwikari ni ngukuhurira wendie gaburi icokerie ndama kindu murigo wa 95 riu ngereite mungi gukira uguo ri imagine ngirwo guku ni borithi ri tene ithu twamurehire acoke ugia tenda kwaria nawe we urokira tatari kuhaka ndoro na umenye unyake ngoragwo naguo niguo ari na cucu aya naga irio agatigwo ciana ciake itari no ndigukua ngoro no tuguteithie ke tombe twethe ndama tuhere mbere ni kuhera tucoke tubangane riri riu ri ni tuthukirie kwene wira na niguo uchumi uthukite kinyembe ndama ndagatuke twiriere-ini ona korwo ni gukira kara iyo ni ku makite mwire ona ngikenda kiria andu awira ndugatuhuke twi mitambo-ini reke ngwikire riera-ini iyo no ige kiundu gia kunuma ari tumwikire ni ndamwira ndama riu twagwita mam yes na igwo ri urangathia ndama maria wega twina stress ciake riu ningi icio murigo uyu ugithire riu no menya riu ona korwo riu ni twacinirwo bridge twacinirwo bridge no riu tutiga kwandika andu tambogeithani riu ndama ngwendete tondu Ngai ni akuhete ugi ndama tambogeithie mamilioni na mamilioni a thikiriria ndageithia thikiriria a kameme ka muingi na ma top fans anyu othe mwena gathemba na Stacy thank you yeah riu urateithika ri tondu ni ngurenga ndwara ni ngoka guguthambagiri mwana ndama witu na ni ngithukage nduka ni ndukandige nduka ni undige hari ha gukumutha binda gukaga school ya gucenjia mwana made serious riu wira riu no tugiginyanire riu ni nguthambi mwana aborege ndwara ni agukunya mwana toguo riu ndoga gukunya mwana nyene ndiguthukaga nduka ndama we na gakari gaku kanini gaguguthuka thoko Kikeo gari na nyo thoko nayo yana kanini karehe kiria giothe urenda na gekirwo turaka ningi tutikaigwa ni atwarire ahiki dashi green spot riu tutire mundu turetikie riu ndama tucoke riu turore nako riu ndukamene ndama woi mai igetekera ni mana keshi na ato disappointed muno no tugwetha ungi tutigukua ngoro nikio wonaga ni turoraga maribaro muno na riu no na riu muragitikitie yakwa ni uri ati ndi murima kwini githi ni ndehire thangarima ucio ni turamwitikitie ndiragiturahire CV na ndona imagine CV ni baby top riu maneci Ngai ni heire nyamune matiga kunjira uguo mana niguo ngeragia madigacine ritwa kabacine mitugo ndi kirabu no ti ritwa Ngai riu no tukwenderea kumandika metikagia uguo maundu mau matiagaga wina andu aingi a wira ri
You have to expect those things. No nĩ njũĩ ona arĩa we wanandĩka we mwenyewe wĩcunjĩire ũgeka interview mati nĩ marĩ makũrekia mũtaro. Nao marĩ mandekie mũtaro. Na tũgakĩmanyita kamera-inĩ na kũrĩa kũngĩ. So we have to expect that. Rĩu rĩ ndigakorwo ndaheana rũgano opposite tondũ nderwo tũrace Dominion Samoni haha Central Police Station ye. Rĩu niĩ nĩ ndĩraheana rũgano ũrĩa mũrigo waneanire. Rĩu taheana rũgano ũrĩa rwarĩ nĩgetha twanjĩrĩrie hau na tũhere. No nĩ riherete mũno ndama ndũkamake. Niĩ ndarutire wĩra ũcio ndĩ na ngoro ya Ngai. I know. Na ngoro ya gũteithia ũrĩa ũngĩteithia. Na tũkĩnyitana hamwe na mũthikĩrĩria tũkiuga ũcio ena thĩna mũno tondũ kũrĩ nangĩ mahũrĩte thimũ tũkiuga reke twambe tũgerie mũndũ ũmwe. Na rĩu tamaa tũtingĩhota gũ-control tamaa mũndũ nĩ Ngai ahoyaga ona tie kwenda. Exactly. Nĩ gwĩtĩkĩra ngoma amũhũthĩre. Rĩu atĩ akĩheo mũrigo wa mabeca. Aheo mũrigo rĩ. Tũmũikĩtie department ya kũ-deliver parcels. Yes. Tondũ hwainĩ tũkoragwo na mĩrigo mĩingĩ mũno ya gũtũma kũndũ kũingĩ guothe taũni nyingĩ bũrũri-inĩ. Harĩ mũrigo wa Mombasa na wa Malindi. Na ũngĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Mandera. Rĩu athiĩ gũtwara rĩ. Na nĩ mĩrigo ya mbeca nyingĩ ona ũcio nĩguo atĩ ũrarĩ wa mbeca nini. Kau nĩko kararĩ ka mbeca nini. Ngai wakwa. Kararĩ ka 90,000. Anegerwo rĩ. Ona CCTV footage nĩ kuonania nĩ auma na mũrigo. Anegerwo rĩu ndakinyirie. Rĩu abatiĩ wanegerwo watwara okorwo watwara Ize-Coach kana kũrĩa kũngĩ rĩ. He group ĩrĩa maikagia rĩthiti. Ũyũ aratwaraga kũ? Kũrĩa ofici atwaraga kũ Jemo mũrigo atwara Ize-Coach. Ize-Coach. Rĩu nona mũrigo rĩ ndatwarire. So next day customer akiuga rĩu nĩ Monday. Nĩ kũrarĩ weekend. Customer rĩu ndamũkĩire mũrigo. Yes. Of course tũgũkĩrora rĩthiti kana igĩtie group-inĩ tũkĩmeaga. Tukĩmũria harĩ rĩthiti ya mũrigo. Ira rĩu tũramũria. Arauga matianengerie ndamatigĩire mũrigo ngĩmera nĩ kũgĩra rĩthiti. Tondũ ofici ciothe cia mĩrigo nĩ tũkĩũĩkaine rĩ. Magĩkora kwĩna raini matigaga mĩrigo. Ũgũkorwo ũkĩoyaga rĩthiti rĩta. Wamba gũtwara ya ofici ingĩ. So akiuga rĩthiti rĩ. Ndanaheo. Manager wa branch yake aramwĩra nĩ tũthiĩ kuo. Tondũ customer nĩ etereire mũrigo. Mathi marera ũyũ ti mwanake ũrĩa mũgeni arokire kwanyu. Tondũ nĩ makĩoya andũ aitũ. Tondũ nĩ matwaraga tiria mbere. Tondũ magĩtwaraga o ndagĩka all the time tondũ tũkoragwo mĩrigo mĩingĩ mũno. Yes. Arauga makiuga matiamuonire. Makĩaga gwĩtĩkia tũramera tũrore CCTV footage. Tondũ Saturday mahingaga tene 5. Arora footage from 5 nginya thaa 2 rĩ. Tiri handũ atwarire mũrigo. Oh my. Twamũria rĩ wĩha mũrigo. Atĩrĩ ndatwarire. Gũtakĩrĩ handũ CCTV ũroneka. Ndatwarire. Na on that time rĩu akĩaria ũguo rĩu arakĩingĩrĩte wamũrora ũrona mũndũ ũyũ nĩ mũrebi kidogo. He tũbeca nĩ endirie. No nyita. Athi ndũngĩingĩra wĩra gwakwa wĩ mũrebi. Ona niĩ mwene wĩra ndingĩingĩra ndĩ mũrebi rĩu wĩra akĩingĩra wĩ mũrebi. Na nĩ tũkĩhĩndaga mũgima. Toguo rĩu. Rĩu ũrathiĩ ũthũkĩtie ũhoro Ngai. Rĩu rĩ. Mwanake tũrakĩruta rĩthiti na tũrakĩruta footage icio. Akĩnengerwo mũrigo. Twamũria wega rĩu arauga reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Atĩ ndaumire haha nja. Kĩnyitwo nĩ andũ. Atĩ makĩnjita. Makĩoya mũrigo. Akamagĩka. Tũkĩmũria werire borithi. Aca ndiathire borithi ndathia borithi Gĩthũrai. Tũkĩmũria ũkĩnyitĩrwo taũni were borithi Gĩthũrai atĩ. Tũkĩmũria thimũ yaku ĩkũ atĩ nĩ maire. No twarora CCTV footage hau around the shop hwainĩ kĩndũ 6 rĩ. Arĩ around the shop hau nja tondũ kamera igakĩona nginya nja ena thimũ. So nona nĩ batũhenia thimũ nĩ yairwo. Ndangĩgĩciria hakiri citũ ikinyĩte hau. Ndakamenya ibuku rĩu arathoma nĩ tũtwandĩkĩte. Maheni mau arahũthĩra tũmaiguĩte kuma 2018. Oh my. So ndora ti mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki. Rĩu ndĩramũtwara harĩa Central. Auge kũrĩa mũrigo ũrĩ tũgĩre onakorwo matigĩtie wa 50. Auge mũrigo kũrĩa ũrĩ. Nake aria ũma tondũ ona aratũhenirie maita matatũ.
tondu riu ndingikimonia wate murigo we no ngakurekereria ri onacio angi meko ne makuiya riu akuderiva mirigo tukorwo twi very careful na kio most of my staff either my cousins kana andu gwitu gicagi kana mundu wa kundu turamenya ati no tuthikinya kwao mucii ucio no ramwitikitie ni undu wakwa na kameme ui ramwitikitie ni undu waku tondu aikorwo murigo ucio ni eguteri no na riu sometimes ukona hena client aretie nginya murigo wa 500 ewika murigo ucio gathi mundu ucio aihithie murigo na kou ri ona ni ugwati riu murigo ucio ni tamare na deal na mundu because ithu tutiendagia thimu korwo ni thimu ri ni ugwitikie ni akunyitwo na atunyo but riu mundu utoe horo wa spare ri egukiia spare tware ku but thimu ungiia mundu othe no one thoko ya thimu anyone can sell phone but spare cia thimu ciego ni mundu uramenya kuria aratwara thimu no iyo ni anybody no spare cia thimu citingĩio ni anybody so mundu raithia spare cia thimu ni mundu wena nginya thoko ya gutwara kana ni thimu ni tungietikiria atiriri na wanyitwo ni andu maio ni thimu another thing na iyo findo kikirio muthenya especially mundu na dust coat yako ari ni kaini ni wagwitu so ni hinya muno kore ati ni ekuiyo na CCTV ni rona ni ena thimu na raiga ni aiyitwo exactly oi mami riu ni ara disappointed no githi na mbere kumandika mundu umwe ndangituma yangi makimo wira aca riu ri mundu umwe ndangituma ati tumomore nyumba ngima ati turute muici umwe aca tutikumomora nyumba but I'm so disappointed. I know no menye riu mundu ucio no igwa we andu agutuma mirigo na handu hena mbia utrustaga nginya family yaku kundu ukugira nyina wa mundu kana itha wa mundu tondu riu menyaga atiriri mundu ndiramenya ni ngumugira kwao kana ndiramenya brother yake hari ari kana sister yake ri riu umenye riu nie ni mungirire na riu nie ni herete na njira nene muno mama na gutigwikika uguo tondu riu uroreka wega ndana gikorore ni ngureheire ungi utari muru ucio ngi watahire wa mbere witako kamari cio araruta wira ni mundu mwega muno kwa na Ngai ndakamuhuthire ngoma ndakamuhuthire mathuke na riu onanyu no mathukaga ona itu no mathukaga very true riu nie ni herete na here on behalf ya muthikiriria tondu ari haha kihura makofi wira uria ati twaruta mwega riu tuguconoka twinake no Ngai ni aramenya ni agutuhotanira I am so sorry I know na niwe tutingikurehera mundu guguthukiria wira ona muno hasa kuibia mjamzito naji mundu tangigutengeria Ono jera gira nginya mjamzito tha mani mundu tangigutengeria ndo jera twae nginya ciana fe na pampa no ndego kiurio riu gukorwo wiku tondu ndero ni ngugera na haha ngiheana ndarutite mukora ku ndigakorwo ati ni turanyitanira nake kuia nduka ni ndio CBD riu ndakiumira ni ngugikuhurira mami na ni tugugibanga ni twatuika I'm so disappointed but what to do such is life gugikatia ni ngoma kwenda kutuonia ati wira uria turutaga ni wira wa wana na ithuĩ tutigwitikira mundu mwe atume ati twicokie tutigwitikira kana twirorere nikionaga mundu akacemani na mundu huritwo ni ngari ena ngari ni araigwa kumukua no amenya gicira kiria kureherwo akahituka exactly ndukireke tumira tugigwite tukuhurira rwimbo ruriku ndamaru uracama strawberry tagatonye roro kumireria mundu muiye na ni mjamzito riu ketumumirerie umenye turathi nawe live haria ruiro nawe tumira oi na ngori no nginya tugwe na ngori agia muwe na ngori mukenyumirerie tuguka na tugatwethere nginya ranji but customer ni twamucokire tondu no ngitwambe tucugirikire customer tutingiamba kuruzi customer tondu tithu aratwirite twandike muici Babi twamutumira murigo riu tucotagi maundu maya mangi baadaye niguo tukuhurira ruriku ndama tondu riu ona kaba mitu ya betige kwendio riu ni nguonaga muhurire ruru rwa mundu gwitwo mundu ni mundu ni wa kuriganirwo igua tari ruraria ruratwarana na mahinda maria uragerera mundu ni mundu ndama ruratwarana na ihinda riri tamakaga kanako kayano andu aya kuriganirwo na ningi marainirwo o mundu na mitugo iri araruta ndakwira thank you so much Dama and I'm so sorry honestly we are very sorry
Thank you. Tutingĩenda ũhĩe no tũgũkĩrora harĩa 1 2 3 tũrenge ũguo tu balance ũguo harĩa billboard kũu ũguo gũtema na nginya na cia igũrũ ũguo 1 2 nĩ tũgũbanga we ndũkamake ona rĩu wenda njĩkĩre ngĩ free wenda njĩkĩra rĩu Ongi tũwage wĩra. etha mbica ĩrĩa wendaga yakwa ĩkĩra ndũkanjũrie ona nĩ ngũthiĩ photoshoot njĩkĩre Gĩthũrai free rĩu nĩ free rĩu gũtirĩ kũrĩhia nothing ma serious ĩyo nĩ serious. Sawa. Nduka ĩyo tũrahingũra harĩa Gĩthũrai-inĩ rĩ kana ndũrĩ ũrabanga wega? Tũenda gũbanga date icio wega. Arafu twanĩrĩre. Nĩ Gĩthũrai 45. Gĩthũrai 45. Location ĩrĩkũ? Location ĩ harĩa rĩrĩ. Opposite Penda Medical Center. Opposite? Penda Medical Center. Penda. Ranga thibitarĩ ke hau garetwo Penda. Penda Medical Center. Tugakorwo kũu tũkarũgarũga kĩrori-inĩ kĩrĩa rĩu niĩ nĩ ndeheana free billboard free opening no cia Kameme ũkarĩha Tony nĩ ngwĩra Johnson agakũrengera. Exactly. Ci action station. Niĩ njĩkĩra nginya helmet-inĩ cia andũ citagwate ici ona Karaiko uga nĩ akaina free ona rĩu family tũragwa na ngũri twĩta family Karaiko iga tũkĩhingũra nduka nĩ free mwana ta family rĩu igua itha ũguo na ngũri ĩno ti kwega. Sawa, thank you so much. Karibu. Oi tinda nĩ gũka na nana ĩtagwo nana iria rĩrĩ nana nĩ gũka na nana. Thank you mama. Sawa, karibu. Ndikwĩrira gukaitwo njĩre ndũkanerire gwĩka wega gukanjĩrire ndũkanerire Mũthoni ona maitĩ rĩu matirĩ kuo mekũrĩ ũcio ũrathondekeirwo maũndũ nĩwe wathũkia tiga toguo no igwa atĩ arathi nginya mũrĩu. Imagine mtadunile toku na Mlima Fest etagote Mlima Queen kwanza ararora acio ngĩmandĩkĩtwo kũgũkũra mnajua mimi nĩndetwo na nani huko mimi kwanza nyinyi msaienda Kameme nyinyi nĩ rwerekeretwo rĩrĩ kengwĩre ona tũgĩcoka ona tũkĩragwo tũkwandĩka nĩ ndama tondũ no nginya ngiuga nĩ tũkwandĩka na nĩ tũgũkĩandĩka rĩ aratwarĩtwo irima rĩrĩa gũthũkũma wega. Imagine nginya kwĩhokwo gũkĩrĩa kwĩhokwo mũno rĩu nĩ twamba trust nĩ andũ aingĩ maheo wĩra ta kũu mamba kũheo kirina nĩgetha ũrorwo kana ũrĩ ũhana ũcio arekĩrĩtwo nyama-inĩ arakĩrĩtwo no ita haha top player haha nĩ kwĩhoko tondũ anything can happen haha nĩho Kameme haha tũgĩthimagwo mũtwe no na ndũgarohokwo rĩu haha ũngĩthaka naho nĩ wathira kanya ndaikara riko mĩaka igana ingĩkarehwo mbere mũthime mũtwe ũkĩthitha waru na hau thimũ tianjigana kũu muoneka mũtwe wĩ sawa waikarire igana mĩaka hakuhĩ 7 na gaka karoka gatuĩkanĩtie na rĩtwa rĩa Kameme na rĩa gũcanjamũka mani nĩ gatũrekia mũtaro. Imagine mana manini ndauga nĩ sorry ona nĩ rĩu no nginya ngĩhĩrwo kĩguo rĩu nĩ billboard no ikinyagia magana maiga gakwĩma twĩkĩrwo buri niona kwanza agĩa mwana kũinũka matano niona agĩa mwana ngarara kũu eterire agĩa kori kĩmũtware thibitarĩ ĩyo nĩ njege ĩyo nĩ njege ya biũ ngĩtwĩka ũguo atĩ nĩ njege rĩu ũcio na Kombaso rĩ mũthuri ũyũ ũrahothithĩtie mũkamũhe mbeca cia Prado athiĩ kũ-inspect mĩako aramũtiga mũtaro ĩtagwo atĩa Morara Kebaso nĩ arambirie gũcokia nake nĩ acokagia ũngĩmũtũmĩra message ĩrĩa watũmire rĩ wamũbwandĩra nĩ agũcokagĩria mbia nĩ acokia rĩu ũmenye trust nĩ ya Ngai rĩu ithuĩ nĩ tũkũhoya Ngai atũiguĩre tha tuoerwo mehia ũcio na nĩguo ndĩ ritho rĩa kũrora mũndũ ũtarĩ mwega mũndũ genuine nĩ ndĩ ritho rĩa kũmenya you genuine rĩu ndiũrĩa na kĩhoya no nĩambĩte kuga ndarahota cirĩ hau nĩho kĩbumba macho tũtikwĩrira mũthoni ndũkananoge gwĩka wega mũthikĩrĩri ndũkananoge gwĩka wega ndama ndũkananoge gwĩka wega icio Ngai nĩ akũrĩhĩria ũmũthĩ ũkũigua customer wathikĩrĩria Kameme ayatia mũrigo kwa ndama na ndagũbangĩte kũgũra ona mũnene gũkĩra ũcio agũcokerio kĩndũ na kĩngĩ ndama ũgũcokerio kĩndũ na kĩngĩ etagwo atĩa nĩagũmũcokeria kĩndũ na kĩngĩ ta ũcio warĩ Bible na Ngai acokerie trust ĩyo ndama ndakani distrust tondũ ũrĩa tũgũkĩrehe no tũgwetha rĩu tũgũgĩka atĩa no tũkuona ũngĩ na rĩu na kũu nĩkuo kwĩ raithi mũndũ no akwĩre thiĩ ũkamwandĩke gwa Kameme mũnya kũu nĩtuonaga kwĩ raithi tondũ gũkũ mũngĩkatuĩkanio na ithuĩ gũkũ ũngĩkaheo handũ gũkũ nĩ ũgũikaranga
uko thũrimagwo karorwo hakiri ugekithio ihenya ukakurihwo nigetha ono kana ukuraka Kariuki Jimmy ndwambe utige kuga ku connect ni wona thaa ici mweri umutikambe kunjira connect for now gutire wifi ra connect thaa ici for now for now please reke nyambe hone ona hotspot ni ira buffer in all honesty reke nyambe process kaundu kau ni gagiconoka muno ta makangithia borithi na niguo manjira top ndiga ku hindi ya Moses Kuria manyitete mwethi ya nginya na guku banga-ini mani imagine ugithi central kwandikithia statement temisi kwa namna huo ulimtoa wapi? Ati ni kwa alipiga simu Kameme. Kameme ni yako. Nani alikupea hiyo ruhusa? Haya, ataka guthukiri Kameme rito no wamuhete rutha ru. Tatuanie demo borithi. Tunie demo borithi. Yes, kwa machino anaitwa nani? Gladys Muthoni Njoroge. Gladys, unajua kichana iko hapa ndani anaitwa Kevin. Alipiga simu kwa Kameme tukifanya tu show tukamhurumia. Alipiga aje na sisi tukipiga simu aziingiangi. Yake iliingia aje? Ilikuwa tu ni kama miujiza afande. Ikaingia. Bila ile ikaingia. No menya centro gutire ruthingo. Gocha kitoko achana na ruzingo. Ono we interrogation. Ati madam unasema ruzingo. Sasa kutoka hapo akapiga simu mkaongea. Umezima huku anti umelalia machine. Haya mkaongea naye. Alafu tukaagree na mafans tumsaidie. Alafu ukaenda aje? Sisi unaharibu machine. Akaandikwa sasa ameenda ameibia mama mjamzito. Nasikia akisema akiwa hapa ndani mlimleta mpaka huko kasini kwenyu. Na tujapatia kwa tuko hata na approval. Akakucha akaingia kwa mitambo. Tigana na ndio tutato munene kigo tolete mwizi huko tutige kai tukohererio nginya ngiwi. Kete mondo ne mondo. Ngai akamwikira wega na mana makariganirwo. No ne ndakwira. Ithu tu ikuhotwo ni taki. Ni turagwo na nguri itu. Twithambe tuga ucio ti muico wa muiko wa kuruga ngima. Turie ngima ya Spencer. Atotire inde tukunoga ni gwika wega. Riu kuma hindi yo riu nake Ngai agatuteithagia tukahota guthura Tawani. Shell maratwira atia? Shell maratwira wenda kunywa maguta mega magikiro kia iguru ririkana kuingira gabeturu ya Shell iyo hakuhi nawe tondu Shell mena Shell Fuel Save maana maguta mathondeketwo na mubango mweru wa kiriu magatheremio na njira njega magathondekwo na mubango gutigirira ati ni urathie kilomita 15 makeria hari o itangi mathondeketwo niguo maguteithia guthie nambe na gwika maundu maria wewe dete guthie thafari guthie wira gutwarathia na cukuru guthie mathafari ma squad ma road trip tumagira maguta ma Shell Fuel Save kwina Shell Fuel Save ya dithuru na kwina Shell Fuel Save ya fetru uguo wewe na lori wewe na bathi wewe na pickup gari nini personal we na duthi maguta ma Shell we murubuye tondu kwina Shell Fuel Save ya dithuru na ya fetru na maroneka kinyurio-ini giothe gia Shell hakuhi nawe kirora fatara gwika no kuingira Shell ira hakuhi nawe ngima toraria ya Spencer na ukiririkane ukiendia ngima ya Spencer kumbuka sisi tuko grao muthenya wa Friday. Yes, Friday tugacaja mukira Kuria Nyeri town Whispers Ground harega Kere Road ukeyumeria nigetha ucamanie na timu wendete muno team Shanjamoka. Baby T will be there, Stacy wa Digital will be there, T Master will be there, nitwakorora mundu gwitwo Karaiko Master, Dada Sara, Kufai wa Joy, Triza mamake Moraya. Sisi wote tutakuwepo Kuria Nyeri town Whispers Ground. Turehetwo ni Spencer Premium na ukikienda kugura mutu wa Spencer no igire Kuria Proms Distributors no igire Cumulus Distributors Nyeri, Samlat Distributors na Naivas Supermarket Nyeri, Shieni Supermarket Nyeri, Laikipia Stores Timau, CL Stores Kuria Nyeri, Emmanuel K Supermarket Udhaya, ABC Stores Karatina, Central Supermarket Udhaya, Popular Supermarket na Nyukie, Roadmap Supermarket na Nyukie, Samka Stores Karatina, Quickmart Supermarket ya na Nyukie na Wakulima Center Kuria na Nyukie niokuona mutu wagima wa Spencer Premium. Right. Na Davia rorete mwena wa Nyeri nigetha rore haria tugakorwo tukicanjamukira. Safari njema mkuu. Safari njema lakini huku kulizima. Kike tutana wa tugiukira David ogetume mundu gutwakiria kana onyitire stage hau agerie gukiria macini. Ukatata. David guku ne guthukire. Araiga arorete Nyeri arore haria tukarugama. Orore haria kirori gitahota kuingira ri. Mubange hau mwena guka muruthi. Ore riu gikauna kona nigetha tucanjamuke.
muthenya wa Friday. Macani turauga ni ma LNT. Wenda kunywa gacai unyotoke itikira kuingira dukaini ugure macani ma LNT. Na macani maya ni magikiro kia iguru, kwina flavors itiganite. Kwina flavor ya tangauthi na kwina pure, na tugakwira wenda kunywa macani magikiro kia iguru uthi dukaini yo yothe hakuhi nawe supermarket ni gucokereria na cio ngwira niko unywe cai wa macani ma LNT. Makuhe mweke wakwigira na broti hakuhi na Nairobi ni Imperial Gardens Kikuyu. Ici ni broti ciendege 15 tu kuma Kikuyu town. Broti ici no hota kugera bara ya Waiyaki Southern Bypass kana thogota Kikambura Mutarakwa Road, na urenderio na thogora mwega muno wa 1.249 million wona wagura cash. Wihike wigwatire broti ndege 15 tu kuma Kikuyu town na million niemwe na ngiri 249 wona wagura cash, na ninge no urihe ukahora na mieri kenda. Andu a mbere 10 kugura broti mekwenderio na 1.2 million. Kwa book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321. Kiugo mugoda utume kuri 20321. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo, Pepsodent. Amka nayo, confidence. Amka nayo, smile fresh. Amka nayo, amka nayo, amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, na family niwe strong, alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise, breath ni fresh na smile ni nice. Wero kamu na wakinya guku Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Guku turakwira ukatutirithanie niguo tukuhotithia gukinyaniria kioneki giaku gia gutuika a professional driver. Na nikyo tukurumbuitie na ushumi package iria turagutugana 15% discount na Petans Usalama Foundation magagutugana soft skills ta free first aid training, free basic motor vehicle maintenance na customer care. Tuciarere Kiambu Petans Plaza Githunguri Rimuru Rwaka Banana Gashie Wangige Dagoreti na Kawangware. Thimu ni 0721328383. Neza vita na ndagika ithatu. Mathaa ukimenyithio ni Onja Majorin. Onja Majorin ni njaga muno hindi rorekira toast-ini, pancake o nginyagia keki-ini. Iri igukaga wega na ni njaga muno makiria. Onja Majorin ni njaga hindi ya breakfast, lunch bites ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Majorin ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima, na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Right, thank you so much. Mishuki Technical College wanasemaje? Yes, na mareta nera intake. Mareta ukuratu wena uko Michuki National Polytechnic ukiothome kumagia kothi ciothe cia artisan level 4, level 5 na diploma level 6. September intake ni rathie na mbere ukawike kothi ya electrical and electronics, food and beverage, tourism and travel, building technology na kothi nyingi. Ni undu wa kwiyandikithia kana kwiyandikithia nigetha ukorwo githoma hurana beno 0727825643 0727825643 waranirie na Michuki National Polytechnic. AMG Realtors niturakurehera na Nyuki Horizon. Ino ni project prime muno ndeka 25 kuma na Nyuki Town na eng'ethanĩire na Olpajeta Conservancy. Na riu thogora ni muhura ithanwa kuma 349,000 o nginyagia 314,000. Ukahonokia 35,000 hari brot ya 50 by 100. Ofe no ni aria maragura cash. Thogora uyu ukirugamirira title transfer na hatiri na marĩhi mangĩ. Nayo title yaku ikauma thĩinĩ wa thiku 60. Weheke kuona ati ofa eno no ya kiumia kimwe tu tariki 6 mweri wa kanana. Ofa eno no guthire gathira. Kwa horo makiria SMS na Nyuki kule 40299. AMG Realtors, no stories, just titles. Gitira magego maku ona kini giaku ukihuthira Pepsodent. Gukinya magego na Pepsodent Cavity Fighter ni gutumaga magego maku makoro mena hinya, magakenga na magakoro mena ũgima mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo ni Pepsodent.
hihi nĩ weriragĩria gũthomera kothi cia ũrigitani ta nursing, medical laboratory, trauma medicine na ingĩ nyingĩ? Cukuru wa Nairobi Women's Hospital College nĩ maragwĩtĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kothi cia ũrigitani. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega na nĩ tũrakiuga mũtambo itũ nĩ ũkwambĩte kũrehe warĩ Mwari. Yes, no runo agithondekwo nĩ wagira. Science and Technology Thika Town Campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Arcade 5th floor nĩ ĩragwĩtĩra kothi cia diploma na certificate cirĩ igweta ta CPA, social work, DTE, mass communication na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na ũrathomithio kothi iria andĩkani marabatara. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ksmst.co.ke. No twarĩrie na thimũ kana WhatsApp kugerera 011-7454-003 kana 0762-033-455. KSMST Thika Town Campus. Tukoragwo na intake January, May na cia September na irathiĩ na mbere. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka ĩrĩ na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo ĩrĩ, na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709-888-333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Right, thank you so much. Muthikiriria Kamemereke turugie ithe tucokererie tiga gukua ngoro maundu ni mangai ni ndirona urio uboekete. Jordan College of Technology Thika. Murutwo we urikitie form 4 agikorwo no wende gutwika professional maundu-ini ma urigitani. Jordan College of Technology ni yukitio ni ruhonge rwa CBET nega kuranwo ni andikania mawira ni mathomo gukinyanira. Uko thome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 07 kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Tulifanya hesabu hapo, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Tumekubaliana? Yale ambayo tulikubaliana na William Ruto kimaendeleo yote hajafanya. Jamaa amepora nchi yetu. The normal way of life ya serikali ya Kenya Kwanza sasa ni vitisho, kuua watoto, kuabduct watu. Na thirikari ĩngĩtĩkĩrio ĩrehe mũcere ũcio duty free ona magũthiĩ hathara nene mũno na matia consultirwo nĩ thirikari ĩkĩmake that decision ya gũthiĩ kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Mũndũ ũmwe gũkua thutha wa kũhobanĩrio nĩ mwaki kũrĩa Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru na bamĩrĩ ĩmwe Kabati Mũrang'a ĩramatha kĩhoto kĩa mwendwa wao ũrĩa wakuire mũtino-inĩ wa barabara. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Mũndũrũme wa mĩaka 21 kuma itũũra-inĩ rĩa Nyonjoro Lanet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ akuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mwaki harĩ nyũmba-inĩ yake. Kũringana na arĩa monire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, maugĩte atĩ mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa thita cia gũkĩa ũmũthĩ na mageria mao ma kũhoria mwaki ũcio nĩ maringire ihiga. Matigari ma mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ matwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũigamirĩka na mocarĩ ya Nakuru Annex na kũrĩa ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũtanyĩtwo kwambĩrĩria. Mwanake wa hĩa nyũmba yake yahĩa yothe yathira yatuĩka mũhu na onake nginya hĩndĩ ya twagĩte andũ agũka kũhoria mwaki-rĩ nĩmakĩona ũrĩa gũkĩhana nginya magũrũ mothe nĩmahĩte ũndũ ũtaramenyekana. Netagwo Njũgũna wa Kĩhara na gũkũ twĩtaga Nyonjoro. Mwaki wambĩrĩria thaa thita na rĩu tũgĩgetha maĩ tondũ matangi mena thĩ nĩguo kuma na thĩna, no indo ciothe nĩcihĩire na ona mwĩrĩ no rĩu matigari nĩmo twakiuga matwarwo kwa Jack.
Na family mwena wa Zabka Kafati kaunti-ini ya Murang'a nirethana na kihoto kia umwe wao niwe Michael Muringi uria ni mundurume wa ukuru wa miaka 31 na uria ninge woragirwo mothe wa gatano kiumia kihituku thutha wa nduthi iria yamuguthire kana thutha wa nduthi iria yamukuite kuguthwo kuma na thutha ni ngari ingi. Uhoro wa kihani ati ngari iyo yamuguthire acokire kimuranga na ndereba akimikurithia. Mutwarithia ucio wa boda boda hamwe na andu a family ya Michael riu ni maratariria makiria. Hamwe twajitagwo Brian Kuria wa Muthoni ni hare ndagwire almost na mutaro nake hare acokirio almost na farafara gatagati riu uguo ituringite ndiaciroire ndiahingire break yo na hakana yokire riu ningi imugerete iguru na twi thabarine tugithie ngatie turagera Mainabu-ini tondu farasi kire Mainabu-ini tagwo Gakuzi Road. Hau niho twacemania na ngari yo iria yaguthire. Ngari yo twacemania nayo hindi yo tugicemania nayo riu yari na ndereba na thigari thiini na G4S cigana ona thiini ni matutengeririe tugithie riu guthitanga Ragera tuviatigwa ngai tugithigwa thaobi tuhania taturathinikanio ngetagwo nginya moici njiaga na ciana matunda ni ndahingire kuria na kunywa tugure mbombo nigetha mwana uciare mage na riu ndaika moici araragirwo ogu. Kamanda wa borithi mwena wa Ithanga Kakuzi niwe Hassan Bashir augite ati uthuthuria ucio no urathie na mbere niguo gukurana ngari iyo. Wakati kampuni ya G4S ilipopewa kazi, wakubwa Del Monte, and it is on record, walisema wanaleta kampuni ambayo iko highly trained on policing and human rights to make break ile historia mbaya. Kila siku tunaona kampuni ya Del Monte ikishirikiana na serikali na wanasiasa wakubwa wakizungumza kuhusu big ideas ya kubadilisha kaunti ya Murang'a. Mtabadilishaje kaunti ya Murang'a ikiwa mnaua watoto? We're also demanding that all the certification and licenses that are making G4S and Del Monte be able to operate in Kenya be suspended until such a point when they'll start respecting and adhering to the principles of business and human rights. Na muthia no muhaka ruhonge rwa igoti ruhemberio thuthuria wa mitambo ya kiriu hari uruti wa wira. Mucirithania Martha Koome arauga ati uyu noguo mubango mwega wa kuhuthahuthia macira maria mari magotine na gutigirira muingi ni wa matha kihoto. Where we are going as a world, we can never manage the caseload or even to deliver justice if we do not embrace technology. Therefore, digitization and automation are powerful tools to enhance transparency, improve case management, and deliver better services to our court users. Ciehanda thaa mugwanja ni ukwamukira mohoro mangi yetagwo Dan Wainaina. Woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice. Farmers Choice mari muharine wa mbere gukurwo boi ya kirio raria mathaini ma rucini ranji hamwe na snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru, thorime cia ng'ombe, ngurwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Kameme Wagwa Kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sajamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men hinashara ginya thaa inya sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya ginya thaa inyanya kuigagara na Gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya ginya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa inya utuku. Kameme kayo ka muingi Dose ya muago leo ni 4 times stronger. Sabitine kiura ina. Jetereire thubu. Tueteire thubu. Ini. Nebo kwina heho guku. Ai, ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Munengere ya 50 ne kuri hande hiyo. Moikari wa Nyeri Town na matura maria marigiciri gatano gaka twigwa kuja ukoshemania na Team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nyeri Town niukanagererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master oho ni ugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Muraya Kufai
Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy. Nejoe ne daetirie. Mondo ne mondo de wa kuliganiro. Gaya mjera kuliganiro. Negatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road. Tumagaritio ne mutu wa Spencer Premium. Ikania no kaundo nekiro gatumana dithimo kwa rege kaigwa ndero nere taige komiti suicide no dariri kana ndoito gadi side ko horera aende tiondo padore agero de ngugati ondo padore agero de Dana tima ebio tomate kone moigaga namagatwara twedane nakwandire geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona kigeria tugogo Kenya aende tiondo padore agero de ngugati ondo padore agero de John Mfalme Gatodo koera watia Nigeragia kweo eraga iga korea na kunywa menya tu korea wathire Ngoro yakwa iganire Kambiriria ya Mombasa Murang'a nginya Kampala Danire Muguruki Ndoire ndirorero fara Aende tiondo Padore agero de ngugati ondo Padore agero de Baba mzazi Geidheria dama wa Mobile Spares Wari kaire tu kamere da kunaga kaiganera Nyuma moro aruga ona Waigirite meki haine Nero twina we ona diareaga twatiganaga ngarira Wari kaire tu kamwanya Aende tiondo Padore agero de ngugati ondo Padore agero de Kwenda na tima ebio domade kone moigaga namagatana twedane dakwandire geni nera kimena doito narata ona diendaga kumona kigeria tugogo Kenya aende tiondo padore agero de ngugati ondo padore agero de Joseph Waita Gaideria Musa Nasiri Umwere ni jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max Thank you so much, Tony Young.
ate wathe orehagerwo the rwimbo rwega muno tugithi na mbere na gucanjamuka riu ni the brand new rwa Tony Young Dangote mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Good afternoon, ciendete wega thaa thita na ndagika 20 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgĩtwo Chef Gathema the team star. Nĩndĩrahoya mũno Roger ndagakorwo ũmwe wa thikĩrĩria kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ? Tondũ aigua ndeto ta icio tuma nacio cia kũrĩa kwa ndama. Akonjera na githĩ ndikwĩraga ũnyakego cio waku nĩ ũrĩkuonia thĩna. Ũrenda kuga agũkwĩra kidole sambusa. Mundu ngĩnjĩra ũguo no ngũmũ-block. Mundu wothe ũkũnjĩra nĩ ũnyakega, I'll block you and I repeat I'll block you. Okorwo mũrigo harĩa arĩ akenete. Ndagĩkena arakĩmenya nĩ andũ aitũ tũrandĩka. Ona ti gũkena, ndarakena, ti gũkena gũkena no nĩ ũnyakega akanjĩra nyihanyihia ũnyakega. Nĩ wagĩrire mũno. There's nothing to get, he's not a sadist. Come slowly. Mũrigo ti sadist. No rĩu nĩ kwĩra mũtua wakwa ngira ndĩthi mũtigaire aheanaga irio kwa neighbor. Yes. Ciake ikararĩra igatindĩra. Nĩ ũnyakega. Gĩkũyũ kiugaga ũnyakega. Hena andũ makoragwo very generous. No ndũkananoge. Ndũkananoge. Ngai nĩ okaga kũrathima reke ngwĩre. Nĩ okĩte. Nĩ Ngai onaga kĩ? Ngai aroraga ngoro. Ngoro nĩyo. The motive. Right. Ya kuheana kĩrĩa ũraheana. In other news, Anderik araiga mitambo-ini. Nĩ agaithĩke mũno Anderik. With the more. Gladys Wangoi araiga ekoria live on Facebook. Karibu sana Ann. Rose Muigai araiga mitambo-ini. You're most welcome. Lina Resha araiga mitambo-ini. Ann Mureithi Mureu ako mitamboni. Yes. Kaguka Digital Official hata sisi sasa hakuna kitu tunaelewa hata sisi. Amesa mamake J araiga mitambo-ini. Tupatiwe namba ya ule mtu wa boda boda tumuapologize. Anaithiwa nĩyo tũretha. Jacinta Mureithi wa Narok mitambo-ini. Paula Eudias. Grace Kariuki araiga mitambo-ini. Kahũthũ wa Chapo King'ero. Goni anasema nini? Goni anasema tuende Wima Fest. Yes, on 23rd. Hatutakosa kwenda Wima Fest. Lazima tutaenda. Atatokelezea wakiwa na timu yake, timu ya nguvu. Life has no vacuum. Is muthenya wa 23rd of August. Yes. MKU Pavilion. Eo nĩ weekend ĩrĩ eki. Ni tũgakorwo kũu nĩ kamati ya chini. Yes. Twĩtorere na tũgũre tiko star 828 no star 826 star 54 hash. Unaona mimi najua. Hata mimi naijua sana. Ukimaliza kupiga sherehe hiyo wiki. Yes. Hiyo ingine ya kufuga mwaka. On 30th. Tuigie pale ASK na Nyuki Showgrounds. Murima Fest 001. Tutakuwa huko. Yes. Karaiko Master atakuweko. Washuka wa Moshedo. Morige Madheri atakuwa. Chris Wang'ombe. DJ MD Bob Anweche. Rĩu nĩ kũu tũgakorwo rĩu twĩ kũrĩa Murima na Nyoke. Na Nyuki sherehe back to back. Eyo kosamanya tuma Murima Fest weekend wege tuthi mituma Wima Fest. Yes. Shoke tuthie Murima Fest. Yeah. Yes. Na tuma kerea toima Nyeri no nginya tukagerera kuria kwa Jackie wa Gorgeous College. Ndĩraigua na graduation. No mothe nĩ maitũ yo nĩ Friday. Yes, on Friday atakuwa na graduation. Araiga mitambo-ini muno. Aratwĩra tũkauma rĩ tũngĩgĩcererwo rĩ no tũthie dinner nĩ magakorwo na dinner. O magakorwo na dinner kũ? O kũu Thika etagwo Gorgeous Technical Institute. Yes. Right. O dinner gakorwo kũ? Dinner ĩrĩ o kũu Thika. No niĩ nĩ njũĩ makoragwo harĩa Gatumaini Primary. Gatumaini Primary. Opposite Karuma Timber kũu nĩkuo graduation ĩgakorwo. Ciana nĩ ithome. Ciana nĩ ithome. Cosmetology, hospitality, fashion, electrical engineering, plumbing, ciothe othe tũkamendithĩria ũhotani na matikaigwe disappointed. Munyaka waku tiguo wakwa. Aca. Usiseme ati hakuna wĩra, utapata. Wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Amen. Amen. Yes. Ndio ndoi ngiongerera. Shell wanasemaje? Shell maratumanyithia wenda kunywa maguta mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ kaingĩra Shell ukanywa Shell Fuel Save. Shell Fuel Save mathondeketwo na njĩra njega mũno nĩ matheru gũtigĩrĩra atĩ ona ngari rĩngĩgucia gĩko ũguo bombo ya ngari yaku ĩrĩkoragwo ĩ sawa. Ona gacĩra kau gothe gakuma bombo nginya kũrĩa mbere ngari yako iko sawa kabisa. Ũguo tũmĩra maguta ma Shell Fuel Save. Watu kunywa maguta ndũkaingĩre kĩnyuĩro ingĩra kĩu kĩ hau mbere gĩa Shell.
na ukunywe Shell Fuel Safe. Flora Wamoge anasema we apologize but amefungia baraka ya mtu genuine. Hapana, hajafungia baraka ya mtu. Hatuwezi itikia, we are not going to speak that. Florence, usijali. Hiyo ni yake amefungia. Kete Gadhiro, mob love to you. Koyomia. Igwa tagogoro. No wageithio ni Jose Kamwaura. Togia, jorogapa. Weumie sister. Totorege ni koyomia. Karibu mirago ito nimehigure. Karibuni nyote Petans. Eno ne campaign kuma Petans Driving School. Kurea wa register utwe na uchumi package. Turago tugana 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito meno juthi wa miaka meige. Maga kufundithia ogatueka a competent driver wena iteo farafara. Oho turena ladies package. Kurea akina dada maravudio no vashereri munene matego komo makagea na confidence farafara dokoro nemwekyoyo tucherere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dadora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruaina, Utawala. Vimone 0721328383. Ihida ria gweciria haria ungegura broti handu ciringi ya kwigukoro na umithio tiregenerere. The Harbourland Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 Kuria Malindi. Broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport. Mugunda uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 3 ukariha 120. Share wafichi cia dhahabu Royal Greek Towers kanohure thimu 0707 177 177. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na tiriri ni ugeretie muti wa gimoreto Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Neza vita na ndagika 28 mava ukimejithio ni karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mirago ito ni mehigure kuri mundu wothe uratuguo na 15% discount combination course ya driving na computer. Ugathomithio ni instructors mena umenyo wa miaka maigi, ugatuika a competent driver, ukuhota gwikirira uhuthiri mwega wa farafara. Oho tuina ladies package ile iraroboya akina dada magathomithio na ovashireri hatari gukomwo makagea na confidence on the road. Tusherere Nyeri hakuhi na Naivas, Karatina, Kirugoya, Mwea, Kagio, Ebu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimone 0721328383. Kayo kamoi gene kamemefem mekola ito ne kamemefem mwena wa Nyeri na mwena wa Meru kamemefem. Thank you. You most welcome. Saa 6:29. Hiyo ni masaa mzuri sana. Ngoroge muhoro wa Nairobi Women's Hospital College. Aria marakwira we murutwa ukoretwo kienda gwika kothi ya urigitani. Oka wike kothi ya urigitani guku Nairobi Women's Hospital College. Nigetha tuike jorua no wike medical laboratory trauma medicine, medical engineering, caregiving, community health na kothi nyingi ciĩgiĩ urigitani. Namba ya thimũ ya Nairobi Women's Hospital College ni 0708 287474 0708
287474 kana wingire rurenda-inĩ nĩ nwh.co.ke/college wiyandĩkithie na The Nairobi Women's Hospital College. Very good. Hero bodereda kuhora harutagwo Mwendwa Susana. Oi, Mwendwa Susana. Rusevitwo atia guku gwa Kameme. Nenda kurutire kwanyu maragwa. Eshiragia negakuana na maitho ndendaga. Tuike wako mbere. Tuike wako ngakuonanagie. Githiti sari muhorete remix. Mwendwa Susana. Nĩngarĩire kahiga. Mbura nene mũno. Oiye. Bogithia andũ erĩ. No. Igwĩka wĩna energy. Nwageithio mũno nĩ James Thiongo. James Thiongo wa Smallville kũrĩa Keno. Aranjĩra athiĩte na nyuki gũgũtanguria. Beforehand. Mũndũ wĩtwo Vita wa Ngoigua ndamuona. Mũndũ wĩtwo MCD wa Kibishoi. Anasema ako tune sana. Coconut. Arauga Akimson mfani. Coconut ũrĩkũ? Coconut ũrĩa uma kĩroko. Witũ? Hey, Coconut ndũrĩ ũrakoma? Actually nĩguo ndamwandĩkĩra message. Coconut andũ arĩa mokaga gũkũ rũcinĩ nĩ makomaga nĩgetha matuĩke productive. Rĩu ndirona rĩu ũngĩikara rĩu ũtakomete ndirona ũkĩnderiva. Coconut tha icio no kĩhũra gatonye nĩ mũhorie thimũ. Toro. Nĩgetha ũkorwo wĩ productive na mũndũ wĩtwo Coconut. Akahota gũkĩra rũciũ. Coconut etha handũ ũkĩhurũke. And he will be performing at the Wima Fest. Yes, he's one of the performers. But now he needs to sleep. Yes, you need to cool down the tank, the think tank. Aliũkĩra kĩndũ thaa ĩmwe. At least. Kana ndarĩ aheo memo. Arimĩra gathi gũthaka puru. Na Maina Kageni. Koko nĩ kũninda hakiri nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Wewe nĩ wa banana. Gaciĩ gĩcagi. Agĩtuĩra. Nĩainũka kwao gĩcagi athira gũtuĩra. Nĩkĩ ũrathaka na njata brother. Ũguo gũtithiaga ũguo. Na ũkĩrĩ hĩndĩ ariganagĩrwo agoka na ndoo gũkũ mathaa mathire. Toria gathemba rĩrĩa raumagĩra gathiĩ kũrũra. Ndũĩ kĩndũ ũharaga. Nduthi wĩikare haha nduthi. Ndugu. Coconut. Rĩu agathiĩ akerwo nĩ mababe manze ũrarĩa. Ndĩrakũ understand Coconut. Rĩu no nginya ikarie mababes. Rĩu mana gift hamper cia Pepsodent. Reke ngwĩre. Nginya gown. Nona gown. Ndamoria mũthenya no rĩgĩkĩraga sweetheart kana rĩa atĩa. Na nĩ nyuma na kĩnjaro gĩa kũhoya. Ngamwĩra baby na githĩ ona ndiragĩkũrĩire gũtũma guto ũguo rĩu ĩno nĩ ũrĩgĩkĩra. Rĩu nĩ wekĩre gown. Ona nĩguo gatonye kũmwĩraga atĩrĩ. Ndamĩona. Maheo erĩ na gatonye. Gatonye nĩ gwĩka? Nĩ agũtwara madam. Ũrĩa Coconut erwo ndakanoke nayo wĩra. Angĩho ngĩiya na bikini. Gatonye. We nĩ mũraihu kwanja. Igithira. Ona nguo kũmũragia. Just above kitovu. Nayo Airbnb. Atoya nagĩigĩrwo yo gown. No igĩirwo nyamũ ĩrĩa ya kwenjwo. Ona igagĩrwo mũndũ akĩenjwo. Rĩu ndoria Coconut atĩrĩrĩ. Ai mũthenya no ũrĩgĩkĩraga. Nitapeana ti kĩndũ gĩakwa no toothpaste, no Pepsodent. Ima nginya na gacuba. Andũ one gatonye nĩ akuaga maĩ, akuaga maĩ ndarenda. Aiga nĩ mũjeshi. Niĩ tondũ nĩnjũĩ gwa Coconut-rĩ, nĩnjũĩ kwao mũci. Atira gũkua maĩ. No na gũkoma nayo. Akĩrĩ o thĩna. Ũreciria gwa Coconut nĩkũ? Nĩwe gaciĩ? Haya andũ etwo gaciĩ gĩcagi? Nĩ kũrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mararo. Tondũ nĩ njerete gwa Coconut-rĩ. Nĩ kwanũrwo mũcure-inĩ. Coconut nĩ marĩmaga. Na hau ũkĩingĩra hau mbere matithimindĩte. Na nĩho Coconut arutagĩra iratũ. Enda kuga rĩu ndangĩkĩra nyamũ ndĩkagĩe ndaci. Kũgaca. Ĩyo nĩ endia. Eciria nĩkĩo atakĩrĩ arathiĩ gũkoma ethe customer. Nyamũ ĩyo. Na ekwendia gaciĩ no athire kũndũ kũngĩ.
Nethe hari gaseriria iriyo hapo hari hagoro no wina Airbnb. Very beautiful one. Wanda kinegere Elibu. Elibu ndege muigana. Gaguthimitwo kanini. Nduci ciakwa ikoro hiana uguo. Uwe Elibu angikira nake ndingikinya kiria. Hiana vida. Tagatonya. Kagatonyo mwana mugeni uriku muthi mana thuti guku. Ti mogani. Irari. Ego hega cai. Irari twandikirwo message ni munene. Ithuothe ni turoka kuhurwo mbica. Cia profile. Ndiratigiriire. Ndo matigoke mahiana uria marenda. Twero tuke tu very smart na mundu akue a choice of 2 clothes. No tugiukaga tu smart. Gweciria ru hena smart ira ya mbica. Tigaga thuki ukaga aikaire uria arenda jeans ragged, very ragged. Ona gavaleria na jeans. Adiburu agagiuka na nguo cia brand yake. Cia Diburu. Agarurure kire iria biana cio raha. Riu tura insistirwo. Come very smart and 2 choices of clothes. I didn't see that. Yes, that no message utuko. Oh, dinona. Cameraman ni eguka atuhure mbica na director. Gukora nginya director. Cia gwikira Facebook status. Cia status. Tata. O website. O ni kore website. Mada gutwikira no nginya no tigihota kuwa ile twikirite gwitu muoe kamwe kana murenda asa group. Mada asa group na ruithire mutahuritwo na thimu. Mada ile ihuritwo na camera. Yes. Afu na turekirwo no ndo wakuonwo ni athungu website ini. Taro turathie international. International. Gatonyeri. Kana. Oka na thuti njeru chwa. Iyo gekirite gagika interview ya Uhuru. Ndiirega gukona nayo Gatonya gaitu. Cameraman ri ario ni nda ndanoka. Uri ndagiuka kama kawaida. Ndakora Gatonya haha. Atete kegwire. Kegwire. Ajeta kurukuru. Kegwire kurukuru. Ona magikanjita ringi. Ona magikanjira njikira ringi mathuti ndigekira. No mathire interview ciake cia mande. Emamuĩ uria muremi. Ingitinda atia na thuti ino guku. Na nginya ndimikiraga ati ni undu wa kuhurwo mbica. Sivai tena isuti. Watanitafuta. Na hero yo kurutete nginya iratu arakinyaga guku na thogithi. Iratu itikagia giko. Rakai matanera coconut ngena thuti. Agarara kinyero ne message. Ara dare kuruini. Adira diboneki nginya sticerete uguo. Kai, matingĩnjĩra ndigokere njũkaga Friday. Ithuĩ tũrendwo nawe ũguo Friday. Gatonya nĩ ararega kuoya thimũ. Gatonya thimũ naigua mande na stress nĩ tũcambire nĩ tũnungire kĩrĩa. Tũnungire wakaru rĩ. Nĩ hasira. Amwe wekĩra nguo njerũ kaga kũhũrwo mbica no nginya ũrũre nayo. Ndũrana nĩ tũnungire wakaru nĩ tũraire customer wĩire sponsor witũ. Angĩoya. Gatonya athiĩte toro. Ngai ndangĩcire ndĩmũrire maita matatũ ecire. Thimũ yake DND. Ndangĩigua. Tonya thiaga igĩrĩire. Mũndũ ũngĩnyitia thaa ici no anga coconut. Gũthiũrũrũka rathiũrũka. Kaka na titoro nĩ ngũmeroreire rĩ. Ndona Gatonya na thuti na ndarigwo karega nĩ arĩkũ megũkũ Tuesday. Na menyerete agĩthiĩ ũguo rĩrĩa arathiĩ kwĩ ma minister. Ũyũ coconut. Moja bia tu. Ndũrainũka. Bado. Gatonya rĩ. Kana moko ka Pepsodent rĩ. Agekĩria kana sati. Etagwo gauni. Egweta gauti. No rĩu we ũkaĩ ũtananyita memo tondũ we nawe ũgũkĩte ũrĩa ũrenda. Mũtakĩrĩ mũranjikia ngurubu-inĩ.
Ana ara tu mitambo-ini ni ingiakwira. Tauma kameme-ini nigetha tukuigua wega coconut. Ndauma. Atiriri. Maraugire riu wambe wike ati utuike black. Tafakari hayo. Kwanza ndo agatoto arandugametie. Ati guku flota we tu ndukanoke na flota ringi we. Korogete na flota. Ngai. Ore uma gukama. No menya riu gacieri. Ndo tutwikanagia. Riu no njikirire iratu no mwaka njikirire iratu haria bara-ini. Oko hurite ime na mubuto. Kiratu kimwe kiragwa no ndiramenya. Ora ni nduthi-ini. Ndahe maguru ĩ. Ũgĩkuĩte na kamondo nĩgetha warũga harĩa wĩkĩre rĩu wega. Arabu rĩu ndakinya amba tiga njoe thimũ nĩũrangenia mũno nĩ ndĩnayo rĩu atĩ coconut atĩ rĩu rĩ kĩratũ kĩmwe kĩora rĩ ndoka togatonyeria ruta iratũ studio rĩ ndacenjania na kĩmwe niĩ ndiĩ ndaigua gatonyetanĩte nũgũ rĩu arambĩte gũthomera hau ndũĩ ndagwĩtire nĩ thĩna we ndũĩ ndũkĩrĩ gũkũ we araiga no mũiya kĩratũ arauga thĩ ndĩrekĩra kĩratũ kĩmwe gĩake ũramũcenjanĩria ĩni na rĩu tondũ nĩateng'erio nĩ mathaa rĩ arutaga iratũ nĩkĩ nĩgetha ahote gũthoma ngathĩti ĩni nĩihiũhagia mũndũ mũtwe ndakienje ona njĩrie ndikanathome ta iba rĩo ndikanagũrũkĩre kũu rĩu gũgĩthoma ngathĩti ũkoragwo ũgĩka atĩa atĩ ngathĩti igĩthoma ũkoragwo ũgĩka atĩa he mũndũ endagia cai hau thĩ ũyũ nĩ mũgũrũki ũkoragwo nja ngoragwo hau nja rĩu hĩndĩ yanjĩte we waikara ndagĩka ingĩ ithano ndũkanoke ũkwe gathuri gatumbũke ĩni mani ndĩrakorire kaumĩtie mĩkia kĩhara karakarĩte karakaraga na nũĩ kĩhara warakara nĩ gĩtogaga gatonya gatogire gĩci arahoria AC kameme karotũraga kware kaĩ nĩ warwara na ihenya ũhurũkĩte igana gũkũ no ũkaumĩra ngwĩyũmia na inyuĩ ũrayũmia na ithuĩ nĩ mbuĩ tũranjerwo gũkũ atĩ kanyamũ gaka gatikanahore gakware makai na wagatoto ongererwo arathimwe twe wa tũtoto tondũ rĩu nagwĩkĩre ngurubu-inĩ koguo ndũramenyete nĩ kũrekerwo thuti kũ ngai nĩkĩo okire na urara no nĩ matĩririe itũ na gatonye nĩ ũndũ wa kondrai yakwa ĩĩ nĩ mauma nayo gatonye wene tandeaga tondũ rĩu ndaramenyete ndirĩ ngurubu-inĩ nginya borage karĩ na kĩbiriti karĩ nyuaga bangi ũcomokire na kondrai mbica ya website makai atĩrĩrĩ wĩ mũhe marũa ma wĩra tondũ macio nĩ magũgĩikaranga rĩu manindeteraai mani gũkũ mũndũ atetagĩrwo nĩ ngai na mĩthaiga ĩrĩa arogagĩra kwao
No inyo mukire mugambo. Umete ko wito Kuria. Hare ndrathagia mitaro ri. Wito ne wito mugambo no wa murimi. Ikoguo coconut ĩ. Thiĩ kũrĩa Othniel. Ũhoerwo. Rĩu kĩaka inde rauga tondũ itigĩirwo maguta rĩ. Nĩ angundie. Nyoneka nĩ gũtuĩkania. Njĩra atĩrĩrĩ. Ũrokire kĩratũ kĩrororoka na Marina. Eni na kĩmwe rĩu wamenya kĩagatonya kĩ mũciĩ na nĩguo gĩkĩnene no kĩu no ndareire njui. Kwanza no kanjiguĩrĩire tha kĩamba kĩhe cati igĩrĩ. Cia Pepsodent. Handũ mũhe winners nĩ waraheirwo. Rĩu nĩ arona ũndũ ũbatarĩte. Ndarĩ handũ horu atĩrĩrĩ arona ngĩgathiĩ kũhumba mũthikĩrĩria mbĩa humbe gwake thoni. Reke mbĩa humbe gĩtĩ kĩ mwena ũyũ. Image. Mũriganio wĩtha na rĩu rĩ. Koguo ti photographer ũtĩrire. Ti photographer nĩ niĩ thũkirie ũhoro. Ũrahũrwo. Ndirĩ smart. Nĩ njethire iria njega biũ kayana atĩa. Anjĩrire ata yakwa rĩ. No njũkire na mũzima ũtukũ. Mũnyihie hwaĩ. Tũnyihie hwaĩ ĩyo nĩ ya kũnyihia hwaĩ. No ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Pedra waku nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ akwenda kũnyitwo. Gathukĩ. Nĩtwekĩra tiki. Nĩwekĩra tiki. Atĩ mamu wanyu agwetereire kũ? Nĩ Ngoni. Ngoni ekĩte atĩa? Nĩwe tũracemania nake haha Mark Hotel rĩ. Nĩ ũndũ wa gũbanga wima. Rĩu niĩ njũkire parking ndona haha loading nĩ wendire ngari. Rĩu ndũgamĩte haha loading. Ona ndona Njai Kahiũ rĩndĩ arenda kũndema na mĩario. Atigana na Njai amba atige Njai atũraga gũkũ rĩ atige gũgwatika ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Wĩ hau ha loading. Haha loading na ndirĩ kana nĩ aramenya. Wenda gũita kĩ? Warũgamaire citame. Ngaika haha loading. Ngoni ndarĩ arakinya. Ngoni nĩ egũkũ thĩinĩ anga 10th floor. Kũrĩa swimming-inĩ. Ũga-perform ndagĩka cigana nĩ wĩbangĩte? Ndĩrĩ njambĩtie gwĩbanga mũno. Na matonyo nĩ kũrĩa gwa Samboni. Na matonyo hau by then nĩ ngũkinya hau. Niĩ ndikwenda ndawa ici cia Airtel. Ici cia kũheo. Mũndũ ethambaga na weka gathũka waist. Ĩgũage thĩinĩ wa mũbuto. Rĩu no wambatĩire tũracocera mũithikiri. Ndĩrenda nguo by the way wa Kĩrumba. Rĩu waheire maraci ndĩrahuhĩrĩirie iria ngũrũ. Ũrahuhĩrĩria Kodrai. Kodrai. Na nĩnyitaga rĩu acuma kendu. Ndũgĩthiĩ thimo ndũmĩre mbiru mũcara waku ũranji kũingĩra rĩ. Ngai na niĩ ndiũĩ wa gatoto nake arahitha maũndũ nĩtagũcoka kwa Jesu. Nĩ ũroka no ndũĩ nĩ rĩ. Mũcara wakwa ũroka tarĩ kũguũranĩrio. No tũtirĩ onĩa. Twĩonĩa. Ngai. Ngai, no ndinatũhũkwo. Watũhũka mũno ũragĩcambia mũcara. Nogete mara. Rĩgũkũ mũtithekaga mũno nĩ maũndũ serious. Ithuĩ tũtiendaga maica macio serious ithuĩ. Nĩ ona atonya nĩ aria ngathĩti icio nĩ serious mũno. Ũthomage kĩ? Ũmoyage kĩ? Cai.
Turehe igabuku getagwo Kago. Na karia gacagere he itete. Kamu tugaire cai. One uracamirwo nĩ cai. Ithuĩ twendaga cai. Tutiendaga maũndũ serious. Andũ arĩa mendaga maũndũ serious moigaga ehe anga tũtirĩ tũrarĩkia gũtetera ngaũ. Tũtigĩtwo gũkũ gũtetera mũndũ. Ithuĩ twĩgĩtwo gũkũ gũkenia andũ. Ni ngware icio. Matetero nĩ Ngai. Eni. Ithuĩ twamerĩte mokĩre matekura. Na Dr. Gathongo. Tũkue mĩrigo ya andũ haha tũkue. Ndingĩtetera. Ngai. Rĩu nĩ ũkwenda ũrĩgĩũka cai rĩrĩa mũthee atarĩ kuo. Nĩ ngũka. Nĩ ũka tũhe cai. Anko wa Ianyo nĩ agwĩtĩkĩra eni. Ndĩrakena. Na imagine ũrĩa ũhana hau off-roading zone. Nĩ off-roading. Mwathi off ya rĩ. Tũkahũrĩra video. Eni tũcambie ca. Ndĩrarũgamĩrĩra Keni. No rĩrĩa mũndũ aumaga magego gatigara atĩ magego mana. Ndagĩka igĩrĩ na itingĩnya. Tũcambie rĩu ca atĩ mũndũ amomoka kanua makamũtiganĩria. Nĩguo ngathĩti iroiga. Twambie kũrĩha mbiru tũuma ondia tũkũhũre tũcambie ca. Eni. Na tũige no Ngai woma. No ũngĩ ũrenda tũcambie. Gathuke. Oi. Tũrakonera. Ndũrĩ mũũgĩ Ngai. Ndũrenda tũcambie Keni Ngarũiya. Keni Ngarũiya na ũgĩcambia ũcio no mũhaka wikie hau ũrĩa mũkũri nĩ ũmwe. No ire baba thĩ ndĩrona maratuthana hendi gĩkahomboya. Ũrenda twĩkĩre mũkũri nĩ ũmwe. Ũrĩkũ hihi? Mwamũre. Reke tũkũhũrĩre Keni nĩ aratũhũrĩra. Nĩ nguoya ya Keni. Aca. Andũ nĩ mamicaga cai. Nĩkĩo maraũhũra nĩgetha tũtigane naguo. Mendaga tũtige. Nderirwo nĩ Kĩengei. Mendaga tũtige moe. Tũtiratiga ngwara ici. Marenda maũcambie. Mageta ngaũ maingĩre TikTok macambie. We TikTok ĩyo yaku to wĩna mbuaci na nĩ ũratirendire. Tetera Mũkenya no tetere ca. Maũndũ mau ũrenda kũigua important ĩke hau TikTok yaku. Ĩkĩra hau haku. No tagi president. Tũgũtambũre. Funda. Ngwara ĩno. Njorua nĩ ĩramboa nĩguo maugaga tene. Yes. Nĩ ona maramĩia rĩu live matirahinga maitho. Magathiĩ gwĩka yao. Mageririe ũhinge. Arĩa macokete kũhũra thimũ kahũrĩra andũ arĩa maraiyĩra nginya kũhũrĩra ndama. Reke ngire. Mwakenya. Twĩna kĩũndũ gĩtũnyitĩte gĩa kũiywo stoko. Wĩthekithia no ririkana nĩ tũrathiĩ Central kwandĩka statement. Imagine andũ ndamaiywo stoko na ithuĩ marenda matuiywo stoko ya cai na njorua. Na thimũ. Mendagie. Ngwara ici. Nginya magaca. Gũtirĩ gwitũ kwega. Yoga magaiga atĩ tũmũndũ twĩrĩ tũtatũ tũingĩre hau TikTok tuge cai nĩ mwega.
nyua joy tutigana na sai Jazz niturakurehera na Nyuki Horizon ino ni project prime muno ndeka 25 kuma na Nyuki Town na eng'ethanĩire na Olpajeta Conservancy na rĩu thogora nĩ mũhũra ithanwa kuma 349,000 o nginyagia 314,000 ũkahonokia 35,000 harĩ brot ya 50 by 100 ofa ĩno nĩ arĩa maragũra cash thogora ũyũ ũkĩrũgamĩrĩra title transfer na hatirĩ na marĩhi mangĩ nayo title yaku ĩkauma thĩinĩ wa thikũ 60 wĩhĩke kuona atĩ ofa ĩno no ya kiumia kĩmwe tu tarĩki 6 mweri wa kanana ofa ĩno no gũthira ĩgathira kwa ũhoro makĩria SMS na Nyuki kũrĩ 40299 AMG Realtors no stories just titles. O muthenya wa Sunday nituthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu icio to irio ni njĩra ya mwanya ya kuonania wendo ni mũciũri ũrugarĩ no tangĩriganĩra mahinda mothe mega Farmers Choice nĩ koretwo ho njiarwa na njiarwa magĩkwĩhũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. Jerry, njira bega gitumi gya kugwa igerio. Urarigwo mwico kirathi. Niki wa Jerry unegenirie mwana ũũ. Wathire cukuru gukoma, utire kindu agite. Tripu ciothe, utire itana riha. No kirathi, ni urarigia. Wa Jerry ndonahetia ni kumurihira. No ri mwarimu ndecokera kiria thomithirie riria Jerry atari kuo. Ugo mwikatia. Kayo taigwete cia ABZ e-learning platform. Andikithia mwana athome kiria tathomire ne television. Kumbe nikio magi wakwekaga wega ũguo cukuru. Jerry, rehe thimũ ĩyo tũcarie ABZ. Rĩu no amũkĩre mathomo ma secondary kũgerera mũtambo wa ABZ kũrĩa mũrutwo arateithĩrĩrio na revision ya kĩrĩa atanyitire agĩthomithio. Ingĩra rũrenda-inĩ www.abzedu.com umenye makĩria. Rodachem Education Limited, the go-to place for your child's education. Nĩ thaa thita na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ ĩrĩa igũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. The Don arajera huyo coconut abadilishe pedi. Kama nigadhuke. Webu kwanza Don kuja unipeleke Central niko na kashfa kidogo hapo kuna mjamo tuliandikisha wera ameibia muzigo ya dama kwanza bana. Imagine. Nda hota guthiko gutuke ona heci rongi ugukite wa gutuho. Makene. Ucha i. Mujirita. Atumaitwa nani? Atunaitwa nani madam? Ega gukuri. Ndungithita no uthitire kameme. Ii, uthite kaboni. Ndire kameme ni. Uthite kameme musire na kameme. Asune mwega. No gitira gukiuga mutuokire ne mafutwo. Ona twafutwo ti woguka. Nestesi makwamba kurogotwo gukwa ndo matagutugia na misara. Moka manyitirire for now. Kamwira Rose warigo. Tiga ko time ukiuga tuinuke gatonye ni patriotic. Ate Simon era shabirie son komuno. Ora toginuka ti wogiuka. Tamaka. Ne anonsizi magiarurukio guko na wangari wa TV. Wina mwana ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũramwethera college njega. Mishuki National Polytechnic Murang'a mena kothi cia artisan level 4, certificate level 5 na diploma level 6. Oho mena dual training program gũkũhotithia kũrutithia kothi ici wĩra iganda-inĩ o ũgĩthomaga. Mena kothi ta plumbing, computer science, ICT, cyber security, water engineering, food science and technology, general agriculture na science laboratory. Short courses and micro-credentials. Igeranio ciao nĩ Mishuki NP, TVET, SIDAC, KISEB, HRMPEB na nĩ mateithagĩrĩria arutwo kũiyũria HELB na HEF. Kũregister tũma rĩtwa rĩaku, KCSE grades, email na kothi ĩrĩa ũrenda kũgerera 0720634098. Email nĩ registrar@mishukipoly.ac.ke. Mishuki National Polytechnic, making education accessible, one student.
Nyera ya te moro ile sina ethics. Jali. Yana nikulitaa na retire. But huyo mwenye anasema sio yeye atakuja kwa hapa. Of course. Sasa huyo nilikwambia huyo tukiingia huku alikuwa anaita Ima. Hebu akule ugali ya Spencer Ima. Mahali yuko ugali ni Spencer. Baba sisusu kwa kitanda kule Spencer baba. Na Friday tupatane kule Nyeri. I tell you. Ukuja tukule ugali ya Spencer. Imagine. Tutakuwa tukishanjamuka live on location. Muthenya wa Friday. Korea gwitagwo Gakera Road haria Whispers Ground. Nicio EV bikes. Ni undu muhuthu. Uragura nduthio ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamikombithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling. Hari nduthi ya ciringi 300,000 iria iroka na betri yayo uria mukagira ciringi 9,500 o mweri kahinda ka miaka 2 na ukaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa miaka 2 na twina mubango wa kuriha kahora winyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wiyonagire kindu o mweri tuhurire thimu kuhitukira 0709888333 kana tucerere wabici-ini citu Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Thank you so much. Tuthiete wega tugicanjamuka maundu mamwe ti fair. Riu the dona raiga we niwe uragurira coconut thuti. Na ithuĩ twatinda gũkũ twĩna nginya macakaya magũkorwo twĩithĩtie nduka. Imagine ndaratambũra. Jordan College of Technology Thika. Angĩkorwo wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 ona kana ũkorwo wĩ mwandĩki na nĩ ũrenda kuongerera skills ciaku nĩguo ũgacĩrithie mĩeke yaku, ũka Jordan College of Technology Thika tondũ nĩ ĩiyũkĩtio gũthomithia short professional courses. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta Certified Nurse Assistant, CNA no yo caregiver, computer packages, ICDL, graphics design, pastry and bakery, barista, mixology, mobile phone repair, driving, sign language, photography, Githogo, German on kana French, videography, film production, video editing, nail technology, basic garment making na igenyigi. September intake ni radhi na bere. Uka kampazi to jero nene na dhaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hole thimo o SMS kana WhatsApp kure 0723 111 Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Usanem Investment Limited ni marakuhe mweke wa kuigira na broti hakuhira na Nairobi ni Imperial Gardens Kikuyu. Ici ni broti ciendege 15 tu kuma Kikuyu Town. Broti ici no hota kugera bara ya Wayakiwe, Southern Bypass kana thogota Kikambura Mutarakwa Road na urenderio na thogora mwega muno wa 1.249 million wona wagura cash. Wihike wigwatire broti ndeke 15 tu kuma Kikuyu Town na milioni 1 na 249 wona wagura cash na ninge no uriheo kahora na mieri kenda. Andu a mbere 10 kugura broti mekwenderio na 1.2 million. Kwa book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321. Alright, tuthiete wega, thank you so much. Turenda kurogia ithaa nigetha twacokereria maundu makorwo me very good and very nice. Yes. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ tũthikĩrĩrie nyĩmbo cia gũthaitha Ngai. Hani mũrĩithi mũrĩu achana na coconut. Si amesema bedi Megadux. Andrew Kamau and other 30.1 million viewers and listeners are saying we don't need serious issues. We already have very serious issues. Ya serikali. Ndirenda kugariura bururi ithuĩ. Ni adienda maundu tamacio. Ukira kendo kagariura magathĩti.
nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka inya. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ kũrakinyanĩria matanya na iroto cia rũciũ rwaku. Jordan College nĩ yũkĩtio nĩ CBET na nĩ ĩhoketwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical or na short courses na maũndũ ma driving. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mũingĩ. Tulifanya hesabu hapo, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Tumekubaliana? Yale ambayo tulikubaliana na William Ruto tumaendeleo yote hajafanya. Jamaa amepora nchi yetu. The normal way of life ya serikali ya Kenya Kwanza sasa ni vitisho, kuua watoto, kuabduct watu. Na thirikari ĩngĩtĩkĩrio ĩrehe mũcere ũcio duty free, ona magũthiĩ